Ngatho cia mwanya mwiroreri wi othiete na mbere gutwarana na ithuĩ amukira ngeithi ciakwa kiroko kia umuthi ni ritwa riakwa ni Ikua wa Boci no umuthi ni wakana muthenya uria tukoragwo tukiingira matura-ini kurora maria makoretwo magithi na mbere thiini wa matura maitu na riria turaria uhoro wa matura turariria uhoro wa counties kana thirikari cia county nigetha tumenye kiria kirakiria kingi kuria na umuthi tugukorwo tukirora kindu gitagwo pending bills maya ni mathire maria makoragwo ringi county cikire namo kwina andu maheanire tenda kwina andu maraheana irio kwina andu mena 1 2 3 matarikitie ni tukurora county iria cikire na mathire maya na oho turore county iria irikitie kuriha mathire maya ni atia cireka nigetha cihote gukinyaniria na ni tukurora tukiringithania mwaka wa thirikari niyo tugitaga financial year wa 2022 na turore 2023 tukona mwaka wa 2023 ni kwari county 22 gatagati wa county 47 iria ciari na pending bills cia makiria ma ciringi bilioni 1 ende umuthi uyu tukirora mwaka wa 2023 na 2024 tukire na county makiria ma 30 kugo no county 17 citakinyetie pending bills cia ciringi bilioni 1 ni tukurora county ta Nyeri iria ringi citakire na mathire ta maya ni cireka nigetha county iria ingi hihi cikorwo cigikofia kumenya maundu uria megugiikara gatagati wa mau tukire na ageni aria tukire nao thiini wa studio aria megututeithia guthathaura makiria kumenya ndeto eno uria iragithie kuria matura-ini hihi ni hari andu matamenya pending bills cia thirikari nene na thirikari nini cihutanagia atia na tuthiaga ha tugakinya ati he handu hakiri na pending bills twandikire kugerera 2288 na oho mitambo yothe ya ukinyaniria ya Inooro TV kuria kwa Citizen Digital ona kuathie no ugutukora YouTube live ona kuo no ugutukora kuo wenda kwaraniri na ithuĩ twi hau na ningi andikeitu a mohoro ani maragithiururuka county-ini icio ciothe tukiri nacio nigetha mahote kwaraniria nawe nie toguo ndauga njitagwo Ikua wa Boci ndirakiona muruna o wakwa Kate Muthoni onake ni akiri cemba inde muira Kate nake akingirite reke nyambe turore bururi uria uragithi na mbere nyambe guthomere matemo ma maria tukiri namo. Ngatho mwiroreri na tukirora maria tukiri namo ni ati mundurume umwe ni atharikirwo ni njogu na kuragwo mutito-ini wa Marsabit hwaini wa ira muthuri uyu uria uikaine ta Bom Marisha arari na ukuru wa miaka 32 ohoro uyu wikiritwo mukonde ni afitha wa nyamu cia githaka mwena ucio James Kemei aikari a mwena ucio ni moritie afitha aya kuoya makinya maria meguteithiriria kuhoreria kana kuhoreria haranio gatagati ka andu na nyamu iria ithiete na mbere na gwakiriria. Leo asubuhi tuliweza kupata simu kutoka kwa chief wa Dakabaricha akitueleza kuwa kuna mtu ambaye aliuawa na ndovu kwa reserve hapa ndani. Tuliweza kuandamana na idara ya polisi na KFS na community members na tuliweza kuingia ndani na tuliweza kupata mwili ya mwanamume mmoja ambaye tulikuja kujua anaitwa Boru Malicha wa miaka 32 kutoka katika Manyata, sehemu inaitwa Manyata Chile hapa Marsabit. Tuliweza kuconfirm kuwa kuona kuwa alishambuliwa na mnyama na akaweza kuuawa. Huyu Boru marehemu alikuwa ndani akiokota kuni. Ilikuwa kitu saa 12 jana jioni tarehe 11. Walikuwa na wenzake wanne ambao waliweza kutoroka na wao ndio walipeana ripoti kuwa mwenzao ameshambuliwa na ndovu.
Mwili imeweza kuondolewa pale, imepelekwa katika makafadhi ya hospitali ya Marsabit ili postmortem iweze kufanywa na kudhibitisha au tuweze kujua chanzo cha kifo chake. Ule mwenye alikuwa, huyu kijana walikuwa pale kwa msitu bila ruhusa ya kuwa kwa kichaka wakati alishambuliwa na wanyama pori. Tukakihoka thirikari ni gukorwo ikirora maundu mau nigetha kunina ngahi haici gatagati ka andu na nyamu cia githaka. Na tugithina mbere ni ati marihi ma njoherera cia ngombo iria ikombithagio ni bengi ya Equity riu ni maikurukite gicunji kia 14.39 hari igana kia ngombo, kuona bengi ino ni ikurukitie marihi macio thutha wa bengi nene ya thi kuheana mwerekera mweru wa ati bengi ciothe ibatie guikurukia marihi ma njoherera cia ngombo iria ikombithagia kuri aigithia ao. Riri ni rita ria gatatu bengi ya Equity ikurukitie marihi ma njoherera cia ngombo ihinda-ini ria mieri 6 mihituku, na ikinya riri ritanyitwo guteithiriria aigithia a bengi ino hari kuhuthahuthia murigo wa ngombo. Bengi ya Equity ni ya gatatu kunyihanyihia marihi ma njoherera cia ngombo mwaka uyu thutha wa bengi ya Cooperative hamwe na bengi ya KCB utacukia ikinya o riu kiambiriria-ini gia kiumia giki. For 6 years now, building startup companies. Na tukithina mbere ni ati itigaritie thiko igiri riu niguo githurano kia gucagura muikariri giti wa commission ya urumwe wa mabũrũri ma Afrika gitafanio mucini munene wa Addis Ababa kuria ni mwena wa Ethiopia. Muhoraniri igiturwa giki kuma Kenya ni we Raila Odinga ni atirihite kambeini cia kuha mabũrũri ma Afrika kumuikiria kura riu arongoreirie muthenya wa githurano. Reke riu tunyitane na mwandiki witu kuma mwena ucio ni akihurite kambeini ndirakiona mundu gwitwo John Gitonga. Ndiramenya mwina timu nene ya Stephen Leto na ariangi. Indi Gitonga ungikorwo gitumenyithia ngikorwo ni uranyamukira kuma guku studio cia Inoro utwire ku bururi-ini wa Ethiopia na makiri itura-ini riu ria Addis Ababa mihango irathie na mbere ati guikarite ati Gitonga. Thank muno ikuwa wa Bushi nda kwamukira na njira njega muno kuma guku shikaro nene cia African Union guku mwena wa Addis Ababa. Otogu wakorwo gitariria ni ati mucemanio uri urathie na mbere tha ici nyumba-ini ino ya micemanio ya African Union ni mucemanio wa kere wa maminista aria mobite kiungano giki kia African Union uri uratongorio ni maminista othe akuma gitaru kia Africa aria ni especially aria metagwo foreign affairs ministers akuma mabũrũri mothe ma Africa. Kuma bũrũri wa Kenya twina minister prime minister prime cabinet secretary Musalia Mudavadi ni akinyetie guku onake akorwo akinyitanira na hamwe na maminista mau mangi niguo gukorwo magitabania mucemanio ucio ni urakorirwo kihanika muthenya wa ira na ni urambiriria muthenya wa ira na turakorire tukiona magethura commissioners, different commissioners aria megukorwo makioya tamu yao kuma tha ici nginya riria magakorwo magithurano kiu gigikika. Na muthenya wa muthi ni mucemanio ucio no urathie na mbere na uria tuwi ni ati Kenya ni rugamitie chairman kana umwe wa aria marahuranira gukorwo me chairman wa ngwataniro eno ya mabũrũri maya ma Afrika. Umwe wao ni Raila Odinga na ucio ungi ni wa kuma bũrũri wa Djibouti etagwo Mohamed Ali, na twina muhuraniri ungi wa kuma bũrũri wa Madagascar onake ni akinyitie bũrũri-ini oro uyu niguo gukorwo makihaririria githurano gukorwo take part into that elections. Undu ungi ni ati ni twetereire gukorwo na President Ruto ni akorwo agikinyia bũrũri-ini uyu mathaa manini kuma tha ici uguo tukiaragia na andu ake uguo ni makorwo magitwira ati ni egukorwo agikinyia guku kindu tha 8 uguo ni akorwo agikinya guku. Na koguo uria twetereire ni ati ono ndungi twoi ni ati utuku wa muthi Kenya ni gukorwo ikihariria irio cia hwaini hamwe na diplomat angi o itanya-ini ya kugeria kuuha
kana gucariria kana kwendindĩkĩria muhuraniri wa uria urahuranira na tigiti kuma bururi wa Kenya niwe Raila Odinga gukorwo makiaraniria na diplomat angi akuma mabũrũri matiganite riri o ndagika ya mwisho gwetha kura cia other presidents kuma mabũrũri maya ma Africa. Koguo ithuĩ tũrĩ o gũkũ tũgũthiĩ na mbere tũgĩthikangagĩrĩria tũkĩroraga maũndũ ũrĩa maikaire nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mwĩrori wa Inooro TV ndanahĩtũkwo nĩ kaũndũ orona kamwe karĩa karakorwo gakĩhanĩka cikaro-inĩ ici. Ikua wa Mbuci ndiĩ kana no ũkorwo na kaũndũ kangĩ ũngĩenda tũtherie. Ni ugukorwo ukirumirira ni ugutumenyithia maingi makiria na makiria muturorere maita maingi riria githurano giekika guku bururi-ini uria wahotwo ringi aingi mauga ni kuiywo hihi no uturorere kuu mitaratara ya githurano ikarite atia no ndigukuri kiuria kiu ni ugukorwo ugitumenyithia mathaini mau mangi mekurumirira. Ngatho cia mwanya John Gitonga na ni wira mwega murakiruta ni turakirumanirira na inyue mwiroreri tugicokereria guku bururi-ini ati arutwo aria mathomagira thukuru cia kothi cia moko mathingatitwo kwihotha kuhuthira iheo na taranda iria mari nacio niguo ihote kumateithiriria kugacirithia kothi-ini mwanya iria maragithomera. Atongoria matiganite na athomi maugite andu ethi mangihota kuiguithania taranda na kothi iria marathomera no imateithie kugia na umatho makiria. Peter Mwangi ni aratuhinyiria icio. Andu ethi na arutwo marathingatwo kwaga gukomereria iheo na taranda mwanya iria mari nacio na ithenya-ini riu maciguithanie na kothi iria marathomera niguo kwandandura mieke ya kwimathira uboco. Makiaria mari thukuru-ini wa guthomithia kothi cia moko wa kibururi wa Nyandarua mwena wa Oljororok, atongoria hamwe na athomi matiganite maugite kothi iria arutwo marathomera na iheo iria o mundu arathimitwo nacio no ikorwo na uguni munene kuri arutwo aria marahota gucirimira na guciguithania. Saying that we can be able to encourage our youth to blend their main courses, the regular courses that they are taking with their talents, and we have been able to see them doing so because those students that I have actually mentioned, most of them they are in they are ranging from agriculture students department and also the mechanical engineering. So any student can be able to showcase his case. We are impressed with the talent and the skills acquired by the students over time. We, as the principal has spoken, we are encouraging our young people who feel they are talented to join this polytechnic from this area to enhance their skill, to enhance their talent into skill. Thaumagira cukuru wa Nyandarua National Polytechnic, department ya electrical engineering na the technician wa thimo eleko si twambĩrĩirie mwaka ũyũ Nyandarua National Polytechnic na nitwathondeka thimo na electronic repairs. Also nitweka kitu gitao innovations twina innovations ciho tura represent student a Nyandarua maritie hindi ya monanio ma uthunduri wa indo itiganite iria arutwo kuma thukuru makoretwo makimurika kumanagia na mathomo maria marathoma undu uria wonanitie miaramano na wario wa mieke iria andu ethi mangihuthira ona kwiyandika mawira. Tuona maundu manene muno na tuona ati anake aitu na iritu aitu ni mahetwo iheo mwanya na iheo ici no tumorie na njira mwanya. O mundu agerie kuona ati kiheo kiria Ngai amuhete ni ahota gukirimira tondu nikio kikumuteithia na nikio kirimuteithia thikũ igũka. That's why we are encouraging the youth that you should not fear taking any course, because even if you have a gift, it will be well blended with that. We know that with the skills, then the future is full of employability. Skills lead to employability, and that is what we want with our young people. Afitha wa ruhonge rwa githomo thirikari-ini ya kaunti ya Nyandarua Pakomias Wambugu akiranira wiheani wa thirikari kunyitirira arutwo aria marathomera mathukuru-ini maya ma TVET na njira ya kumarihira bithi na muoroto wa kumahotithia gukinyira iroto na cioneki ciao. Ngiribota Inooro TV kuma Oljororok guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.
ngatho cia mwanya Peter Mwangi kuma Nyandarua ngakihoka Nairobi ngikoo kwina mbura ona gukorwo Nyandarua nakuo ni gikinyite na mwiro rito ria ngukwirite muthenya wa umuthi tuko tukiaririria maingi mege mainie na mathire maria makiri county-ini na nimo twitaga pending bills na ndakwira ku matura-ini turi na andiki aitu a mohoro aria mekorwo magithiururuka niguo makorwo makiaraniria nawe nigetha umere uge waku tondu tabarira ni uge waku na ona kuria kwa mitambo yothe ya ukinyaniria Inooro TV ona kuo turi okuona no twandikire ndumiriri nguhi kugerera 2288 na ndagika ino ndirenda twambiririe ndereti itu na tukwamba kumenya ageni aria tukiri nao theinie wa studio citu nigetha twauma hau turikire theinie wa ndereti angiambiriria na guoko gwakwa kwa urio tukiri na muheshimiwa ugitwo Stanley Kimure niwe chairman wa kiama kia Jubilee guku mucie wa Nairobi. Chairman ukihuthira kamera iria geithia mwiroreri. Ni wega muno muthikiriria witu wa na mwiroreri wa TV ya Inooro uge waku yetagwo Stanley Kimure wa Wangui na the chairman wa Jubilee oguo mwerwo na dio treasurer wa Jubilee Nairobi County. Asante. Thank you mheshimiwa, ndakiigua kigina kia Jubilee ni wiokire nakio ndina kio ndorita ni ndakio naona mwikire ni urauga wina kigina mheshimiwa nawe atuke mwena waku nake ni Honorable Edwin Wairagu. Mheshimiwa geithia mwiroreri na umwire kuria umite na watiga kwanyu kuhana atia. Thank you nikamwike gaka yetagwo Edwin Mwangi Wairagu ndi MCA muthure kundu gwitagwo Gituge ri kuria Murang'a kuria turatuikanithio na mbembo maundu-ini me mothe ona maundu macio wathi gutwera muthenya wa muthi no tutongoretie uguo ni kuithia nda kuria gwitu Gituge na ndemere ndikaro giki nigetha turunge cia Murang'a na cia bururi wothe nigetha mamenyera wikarite. Thank you. Ni ngatho muno mheshimiwa ni undu wa gugikorwo wikinyitie ndirakiona tukiri nginya na mheshimiwa gwitwo Muriithi Ndagita nake umite kuria county-ini ya Nyeri nake ni gugitwira tondu kwa turakigwa bauga kwanyu ninyu mutongoretie nona kwa ndiraigwa nio matari na mathiri. Mheshimiwa Muriithi Ndagita nayo yakamweke gaka wambe ugeithi mwiroreri. Thank you muno na thank you muno ni eroreri ya Inooro TV na jitagwo Muriithi wa Ndagita kuma kuria Mathira itura ria Kirimukuyu ni thwiritwo kuma 2017 nginya ihinda riri na no njenda gucokeria andu a Kirimukuyu ngatho ni kuona ni njagirire kumatungata ta MCA wao na no twithite na mbere na kumatungata ni ndu wa maundu maria twinamo na nima ikuore wa kiuga ithuĩ kuria kaunti ya Nyeri tugeretie ni tondu ni twitikitie ati mbeca itago circulate thiini wa economy itu tingiko na mawira ma yuthi tingiko na maundu mega magithi na mbere na macio makosago riria thirikari iraga kuriha mbeca ikaga circulation ya economy itu. Koguo twitayari ku discuss na tuone ni atia tuguthi na mbere ta bururi na ta county citu. Ni ngatho muno mheshimiwa, tukiriona ngitwetereire ni megukorwo magikinya thiini wa studio nigetha tukorwo tukirikira makiria. Mheshimiwa Kimuri, tungirora county ya Nairobi ni tongoretie hari mathire ma pending bills ati gwakinya ni kuriha kuringana na muthathauri wa mathabu ma thirikari Margaret Nyakango. Ripoti ya mwaka wa 2023 2024 erwa county ya Nairobi niyo iri na mathire maingi niki kirathie na mbere. Wa mbere mathina mana twina mo guku Nairobi kiria gitureheire thina munene muno Nairobi ni utongoria muru tondu na ngiugo ndenda kuga utongoria kwanza wa Nairobi tondu governor wa Nairobi ni wagire kumenya ati mathire ni magirire kurihwo na ndagire gukorwo agiciria ati tondu ni akorire mathire uria warehete no tumugire mucii tondu ni services cia heanitwo juge utongoria ucio muru utumite ati uria wagire kuriha mathire governor areciria muno uhoro wa uria agathurwo 2027 ona uria araruta tha ici ndarikitie na ni uhoro munene muno tondu riu ati ona ni turona ni kuona ni ambetio na kugia na alliances ni ambetio kugia na mibango ya kuvanga ga support ni ng'ania ni muronire agituria maru kwi Raila Odinga muthenya ungi akienda gukarugama na kiama kia ODM no akariganirwo he mundu wa supplyire he mundu warutire ciana thukuru kuri athomithagiria tondu ni aregire kurihwo ati tondu wale arehete supplyire kana arutire wira thirikari ire yari ku ya Sonko kana ya Kidero kuri andu hindi ya thirikari ya county
ya mbere matari marihwo akariganirwo hari andu makuire hari andu marwarire ageciria muno horo wa uria we ekuhota gwitongia no ria gathurwo ringi no akariganirwo mwananchi ure wamurehire wira uria arutite nakio wira uria arutire guteithiriria services citu ikorwo igithi na mbere na nikio kuona tariu andu a Nairobi ithuona ni tugite ona tutire na maundu mangi turenda ithuona twatinda tukimuigwa ndeto iria rarithu ni iratunogia matu ni atunogetie turoria kahinda gagakinyari na tutirenda kurora gukavira ithuĩ turenda tumucenje twamurehirie ati ni mwanake no une turoniro na mwanake ndari wira angituteithia turauga tukurehe na ni ari na tumaundu ari natuo no iguaga ngagu agithurwo ni kurerwo ithomo naki njugi atiriri turi andu a Nairobi ri tutiroraga gukavira ithuĩ turoraga service delivery na service delivery ndingikwo agikorwo ria wa supply ri ari mochari kana ari thibitari na andu a Nairobi na ni andu ni mekumaka muno bururi ucio ungi andu a Nairobi turenda kuingata mundu wetagwo Sakaja turehe mundu wetagwo Babu Owino Babu Ongiri Owino Paul Ongiri Owino tondu ucio niwe mundu ria turona riu tariu hindi ino turari na tukore turarora siasa turarorire Hawaii turona constituency yake thiini wa Kenya niyo namba imwe arumirirwo ni Ndindi Nyoro uguo ni kuga atia ungithi kuria Embakasi East ya Babu Owino ni gukora services kuringana na mbeca cia CDF no ria thia kolombi gwi thirikari ona gutuika thirikari ona ndwageire kolombi thirikari niyo ni yagire kuyana services ungithi urore okorwo ni horo wa basari ungirora riu constituency yo yake tondu ni ndarora ni ndorete wega ni ndiri wa constituency yo de wa Starehe no ungirora miheanire yake ya mawira na mawira uria marutitwo ni ukuona ucio angituika governor Nairobi andu matikanegena na matikarira urenda kuga uteti niguo tumite county ya Nairobi ikorwo igitongoria gukorwo niyo ina mathiri maria maingi uteti no kora ni uteti na wici agikorwo we nduru wathurwo ta muthuri uyu uthuritwo agatongoria wodi nduru wathu kana muthuri uyu gwitwo ndagita agatongoria handu andu makona uria ungika wekiria wekire no kunominate wa nominatirwo uyu ko gituika ukinominate ukiingira na TNA ugiiga ikaro ugiuka ukiuga no warugama senator ukirehura inegene ukihura inegene riu no wane responsibility ya Nairobi ndenda gukwira siasa Nairobi na andu ni mararira reke ngwire riu ni ona Nairobi uria kuhana andu itore ma supply re aingi guku marathi maguru angiona ni magurukire as we speak no gwira supply omwe thaici turaria referral area ya KU referral atemetwo athinjitwo mutwe na ni mwanake wa marika maya maitu tondu ni supply re aturagetagia o thirikari ya mbere ndari ariho na nyamu ino ni thiete through ikahituka nginya IFMIS na nwamenya wakinya IFMIS ni kuga atiriri IFMIS ni kuga nyamu mundu ni arihitwo ona thirikari ni etikitie na IFMIS ni kurorerwo Nairobi ni guthi ha treasury na arorerwo na orore na woni ati uyu ni akirite ikiro koguo atigetie okuri hatigetie ga switch kareka kuhihinya mbeca ciume na onanagia ni ta murihe nuthu koguo siasa igoka mbere ya wira na nikio rono na Nairobi yo ino ungirora Nairobi mbeca iria nyingi muno itithiaga maendeleo ithia maundu maya mangi tondu twina mundu irresponsible mundu toy athuritwo arute wira uriku mundu toy athurirwo atongoria andu kana athurirwo kiahure siasa na ni akihurire siasa akigira so uhoro wa pending bills na Nairobi na gukorwo niyo etongoretie ni gukorwo uyu ni oka ni akora mawira maria marutirwo mangi akauga ndigwika tondu mekirwo ni ngania angi akauga ndikuri ha tondu marehirwo ni uria wahuraga angi akauga na waya ari aya ni agikuyu kana aya ni kavira fulani ndikuriha ndenda kumacokia thi kumahinyiriria ungirora thina uria uri county ino ya Nairobi ri ungiingira kuo witikirio wingire kuo ungikora mathina ona no urie kana ni gukorwo na governor kana gutikoragwo na ngenda kugo go ndenda kuga atiriri tariu MCA ri tariu ni ndingithi kuriha kana njuge riha tondu iyo ni ndaingirira wira wene ona ingithi gukwarireria gukorwo ni conflict of interest but governor ni ageire kumenya atiriri uraheana wira niki uraheana tender niki ukimenyaga nduri na mbeca cia kuriha ona ngoria ona kwageire kugia watho ati ndwagereire kuheana wira utari na budget ya wira ucio okorwo guti na mbeca we wonaga bilioni 10 bangira bilioni 10 mau mangitigana namo cio ni woni wa Kimure yes wauga kwanyu wira uteti niguo uratongoria no ti wira tuthi kaunti-ini ya Murang'a governor wanyu ni uratongoretie hari governor aria mararuta wira makiria riboti-ini iri irarekereirio pending bills kwanyu cikarite atia Reke nyambe njuge atiriri nyambe njokerie governor itu ngatho na andu na MCA othe ya Murang'a ni tondu unyitiriri mwega tondu wa mbere kwa tuge governor itu na namba imwe thiini wa Kenya ngima kuti kwa wira
ndari igwa ngiuta wira ari wiki nĩ tondũ ithuĩ Mũrang'a twetanire tũkamũcemanio tũgĩcira atĩ ithuĩ tikarũa ithuĩ tũtirĩkaga maũndũ o ũguo kĩenyenji ithuĩ nĩ gũikara na mũnene ũcio witũ gavana ikara harĩa na tuikare haha tũcire ta nyũmba ĩmwe nĩ atũrĩkanire atĩrĩrĩ Mũrang'a ĩno rĩ no ngatũmĩtware harĩa mbere na nĩkĩo kuona ta rĩu last poll ĩrekĩtwo last time county assembly ya Mũrang'a namba 2 county assembly ya Mũrang'a rĩu no na twagĩtuĩke the best governor performing governor nĩ kuma Mũrang'a Sam ni hau he kĩndũ mũndũ angĩthoma agũthoma uge atĩrĩrĩ andũ nĩgetha mũndũ atuĩke namba 1 rĩ ndũngĩtuĩka namba 1 ũtarathoma kana kĩgeranio ona ũngĩkĩiyĩrwo atĩa no nginya ũkorwo ũnonia sign ona ko nĩ ũkĩirwo kanyamũkani akwo nĩ gũkĩrwo to ũcio rĩ no ndũ nĩ atĩrĩrĩ ndũngĩtuĩka namba 1 ũtarathoma ũguo nĩ twĩkaga revision twaikae tukauga atĩrĩrĩ ithuĩ maũndũ maitũ magũtwarwo na njĩra ihana to na tũgagĩthiĩ na mbere ngĩenda kuhoro wa pending bills tondũ wakĩnjũria horo nyamũ icio mathire macio ithuĩ twoka mbunge twaingĩra 2022 twahĩtithio ro ũguo nĩ twagire na ũhoro wa gwĩtana ithuĩ tũkĩoya hamwe na executive ĩtongoretio nĩ governor tũkĩrĩkanĩra atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda rĩu kũmenya pending bill tondũ cioka almost 1 billion kana million kĩndũ magana kada almost there ciarĩ mbeca nyingĩ mũno but we said nĩ tũkwenda kũmenya andũ aya maratwĩtia mbeca ici rĩ nĩ tũkwenda kũmenya kana hena ũma kana hatirĩ na ũma tukiannounce na tukira andũ othe mũndũ na claim mbeca ici rĩ wirehe kwina committee ya finance wirehe kunya kũrĩa kwina department ya finance sisi wa finance wirehe kũrĩa uge atĩrĩrĩ ũke na claims yaku uge atĩrĩrĩ nĩ ndĩna claim milioni 10 tunengere evidence nĩ waheirwo nĩ wothire tenda wetha tenda ĩno rĩ ũkĩa andũ muthenya ũyũ tende kia advertise wĩkĩrwo gatheti-inĩ mũthenya mũna ũkĩheo marũa makwa andũ na yo ũgĩtĩkĩra kuga atĩrĩ nĩ nguta wĩra ũcio na ũgĩthiĩ ũkĩruta arabu na andũ arĩa megwĩtwo maroraga kũrĩa mainjinia mathiaga kũrora kũrĩa maũndũ mathiĩ na mbere na kũrĩa matũũra-inĩ rĩ nĩ mathiĩ na mandĩka riboti yao riboti ĩyo ĩna copy failo ĩna copy wakĩrimũ mbeca icio cikiuga atĩrĩ we yaku rĩ nĩ genuine ikara hau ĩyo ĩngĩ nayo rĩ we end up muthuri nĩ ũgũndũ tocio ngĩmũthikĩria gabiũ ũgũhoro wokora kĩndũ milioni kĩndũ magana kenda me kĩndũ rĩ nĩ tuonire claim ĩrĩa na claim nĩ kĩndũ milioni magana maigana matandatũ me kĩndũ now the question kiuria nĩ atĩrĩrĩ athia angĩ ma claim itũ nakorwo nĩ milioni 1 extra igũrũ rĩ agire gũka gwĩtia mbeca agire gwa kũhe maratathi make nĩkĩ hau nĩgetha uge atĩrĩ ũma nĩ ndakire kĩoro ũma ndagũrire kĩbũyũ nĩ ndagũrire gĩkombe agire gũka nĩkĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ ona tukiuga wa pending bills iria ciĩkuo tondũ nĩ mathire marĩa marĩ kũu mbere wa mbere nĩ mararĩho nĩ tondũ gũkora no ithuĩ Mũrang'a tũkĩte na gacĩra kega karĩa tũramarĩha o mwaka ona control of budget COB nĩ directive mabe mũkorwo mũke ona PFM Act 2012 nĩ ĩgĩkiuga wega mũno ũhoro wa gũkiria the pending bills na ithuĩ twĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ tukikiona okay niko na aya nĩ moka hena vetting committee itu twatho kinya vetting committee ya ku vet wedo noka gwakora muthuri ũtone we CC wa finance ari wiki twakira ithe tukiuga atĩrĩ tukempower committee ya bunge ya finance makinyuta wĩra hamwe na CC waziri wa finance thĩinĩ wa county gĩko formal vetting committee atĩ inyuĩ nĩ mauga mwĩna thirĩ ici tunengerei evidence yanyu tugĩka mathabu macio mothe kĩoneka atĩ hena mũndũ gĩclaim tukenengera video hena mũndũ gĩclaim rĩu aya rĩ nĩ tũgwĩka atĩa nĩ tũgũkĩrĩha no mũndũ ũcio ũngĩ ũtagĩũkire na tũtangathĩte maita macio mothe rĩ ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ niĩ meciria makwa nawe nĩ ũndũ ũmwe no ũgĩcirie mũndũ ũcio akĩrĩ wa mũthemba ũrĩkũ nĩ ngũcoka tũrikĩrie na no tũgũcoka kũrĩa Nairobi nĩgetha tũigue kuo kana makĩrĩ na vetting committee ĩno ya gũkorora arĩa marĩ na mathirĩ nĩ ndona kwĩna governor marauga nao makĩingĩra nĩ makorire mathirĩ no tutanamba kũrora hau njĩtĩkĩria twambe tũthi nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa kwa mheshimiwa mũrĩithi wa ndagĩka tũcemanie na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Mwangi nake nĩgetha akorwo agĩtwĩra mwena ũcio maũndũ maya tũrarĩrĩria na makĩria mahutanĩtie na mathirĩ ma kaunti gũikarĩte atĩa Kamau angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra mwarone waku
mundu gwitwo Ikua na Kate mwe monoco wa studio na dereti nito ya muthenya wa umuthi tuko tukiaraniria na minister wa kigina county ino ya Nyeri bwana Robert Thuo no rio koretwo agitongoria ministry no kwa ihinda ria miaka 8 riu na ndeto igie mathire ma county ni aramimenya o wega tau ni gukorwo akirugamirire sector no kwa ihinda ria miaka yo dagweta na minister ndenda ukuhiririe haha ceceni ino TV utwire kwa ihinda riri mwaka-ini uyu wa kigina thirikari ya county ya Nyeri ina mathire o mothe ma aria makoretwo makirehe indo guku. Okay, thank you Kamau. Kejuge ati mwaka uyu ni tukoretwo na mathire na ni undu ukoretwo ku thiini wa thirikari tondu kigina kiria twaheirwo kuheo mwaka ucio rathire ni giacereirwo koguo hari mbeca tutaheirwo mwaka wa tukihinga mwaka wa June na nacio mbeca itingirire nginya mweri wa December koguo twae na kahinda ta kia mieri 3 kana na tuikaire tutari na mbeca no njuge ati mathire ma twina mo Manyiri ni kindu milioni 150 na ni turehoka ati haria thirikari ikurekereria mbeca ni tukuriha mbeca icio na mathina mara tugikona muno ndu wagi wa kuriha mbeca gitumite tucerwo ni kuriha ni ati twina macira matatu thina wa igoti wa mbere tutingika kindu gitagwo budget ya njoherera ni twita supplementary budget tondu andu a members ya county assembly ni mathite igoti-ini magitetia watho uria wa sainirwo ni president wa tutagitaga wa Kara 2024 wa keri ni ati governors nao ni mathire igoti-ini magitetia ugai wa mbeca cia maguta nicio twitaga fuel levy wa gatatu kuri andu mathite igoti-ini ni undu wa maundu ma bursaries koguo ni kuga tutingiko tukiuga ati ni tukuhota gucenjia budget itu tondu twiritwo budget ya Nyeri ni kugwa na kindu milioni 62 koguo ni kuga tutingihota kwika kindu twitaga ceilings na tumenye turari horo wa mbeca cigana atia koguo hau niho gitumite tucererwo ni maundu macio no maundu macio thirikari nene ngirikania namo na macira macio mehere ndirona gitumi kia remo twaremo kora icio ti mbeca nyingi na mwisho waziri muthenya wa ira ni urari kana auditor general Nancy Gathungu ni aragicerete county-ini ya Nyeri na mamwe ma maundu maria makoragwo magicuthiririo muno ni mathire maria county na mukana uria ihoretete kurutithia wira mbeca ciayo hihi miario irakinyire hana niki aragiukite gugika turatire kwanĩria mathina maria mari thiini wa county na narakenene muno kuigua ati mathina maitu matikinyite mabilioni na wa mbere ni ati tugeretie kurumirira matho meho makuga uria mathire magio ni kurihwo hari watho tutaga section 4112 4112 ni ugaga ati kindu kia mbere kurihia thiini wa budget yothe njeru ni kindu gitaga fast charge na fast charge ri ni thiri koguo wabe uri thire utanamba kuriha maundu maria mangi mageni urenda kwanjiriria koguo uguo niguo tukoretwo tukirumirira then tugacoka tukahakikisha ati kindu kiria tanahota kuriha mwaka ucio rathirire ni twagikira budget ni ya mwaka uyu ungi wa gatatu tukageria kuongerera ugani witu wa mbeca iria turongania thiini wa guku ta parking ta maundu ma thoko-ini uguo icio tugacokaniriria hamwe ni tuhote kuriha maundu maya koguo maundu macio ni maundu matugeretie gwika. Thank you muno waziri na gucio ni minister wa kigina thirikari-ini ya Nyeri Robert Thuo agituhe uge wake ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi Njambe Njokie Mwaro mwena ucio wa studio. Ane ngatho o Kamau kuma kaunti-ini ya Nyeri ni twakigua na kuo kuu maundu uria magiikarite mukiaraniria na Robert Thuo na ucio ni ukire CEC kana minister wa kigina kuma kaunti-ini ya Nyeri na twatwina mheshimiwa kuma kaunti-ini ya Nyeri mujitikiri nake twambe tuthi gwake atwire kuria kaunti-ini ya Nyeri twaguo twaigua inywe muikarite atia na muhotete gwika atia nigetha mukorwo mutari na pending bills. Thank you muno Ikua njuge ithuĩ Nyeri ni tukigeretie tondu ndarora record ya kuma September 2024 iria iririzitwo twina pending bill cia kuma around 194 million no ngĩcompare na county ta ya Nairobi ni kindu almost 6 billion there about koguo tugakiuga ni tukigeretie na njuge itanathi pending bill Ikua njuge ungirora ngatheti umuthi yugite andu a Kenya ni mara suffer economically kana ni mara struggle
tondu ona aria me mishara-ini mbeca ti kuongerera irongerera ni kunyiha na itirathi na mbere no maica ni guthii marathi mambatire indo iria twagura mwaka muthiru tiguo turagura thaa ici thitima ina goro na maundu maria mangi mothe na maundu ma economy makuraga riria mbeca ira circulate thiini wa economy itu na riria andu matararihwo mbeca makahota kugia na buying power tutingihota gu create mawira tutingihota gukuria economy itu na pending bill nemo yao tungirora bururi wothe twina almost 800 billion iri na thirikari andu marutire mawira matarihitwo ukiri na kosi nyingi igitumite pending bill igikinya hau no njuge pending bill nigetha yuke no nginya wira uheanwo nigetha wira uheanwo ni kwagi kindu gitagwo budget na budget igithondekwo ni gukoragwo na kindu gitagwo own source revenue iyo ni twitaga local revenue na ni kuri mbeca iria ciumaga national government cia county the exchequer na ni gukiri mbeca cia donors riu ungikiona na ungigithie county exaggerate own source revenue ikauga ni go collect 2 billion no in real sense iga collect 1 billion koguo ni kuonania ni yaheanire mawira ma 1 billion matari na mbeca cia gwika atia cia kuriha igacoka ugathie undu ungi ukona ni mbeca cia thirikari ya national government that is iria the county revenue act igakorwo ni iroka icereirwo ta riu tukirora mwaka muthiru mbeca cia June itiokire county koguo kwi maira maheanirwo na budget yo no tinde koguo iguka kurihwo mwene yo tungikorwo twacererwo mwaka ungi uyu ungi igathie ipairite undu uria ungi utumaga pending bill ciuke ni transitional government ugakora thirikari ino irari na governor uyu agatiga mathire uyu ngioka tondu akiri na balancing act ya gwika maundu maria eririe andu akabandon maria akaga kuri handu aria marutire wira which is not fair na koguo niko turauga nie ngeciria National Assembly ni agigu come up na transition bill ya kuga ati governor uria yoka ni agirire ku own liabilities na assets cia county tondu amioya iri thirikari nigetha andu aria mara supply ka aria mareka contract matige gutuika victims ni undu wa gukorwo thirikari ni acenjia na matiuma na mathina na ni ma derivate so iyo ni issue agikwa address at the national government mathondeke watho wa ku make sure governor uria woka dana tuika wa gutuma andu aria marutire wira thirikari yengi masafe na mistake diary yao so tugakiuga ningi uhoro wa ku exaggerate revenue yanyu nigetha mukenie andu nayo no ikari na issue na to guku county ikwa oka nginya guku National Assembly they used to na 4.2 trillion budget irathi kuhetukio no twarora results cia kuria KRA ukona bado tuli below the target koguo ni kuga he maira mangirutwo no mationa mbeca cia gwika atia na gukinya hamwe cimu ugakora mathafu mau oko ni county ni arora mbeca ni icerithĩirio kuingira oko ni ithafu ni ya exaggerate no mawira no marathi na mbere kuheanwo na mawira maya matigacoka marihwo mundu uria warutire wira ucio riu guthiaga ugu tondu nae kwina kindu gitagwo political balancing tondu nurenda andu ni wamerire ni ukumekira mai na ni urenda uthie umere ni ugwika atia ni ukumekira so political aspect ya kuga atiriri ni kwira ndiraruta andu nao matingi understand ni kikira tumage gwika atia kuruta koguo ni a very hard decision ya ku make sure atiriri tunyihie our ambition tunyihie development shito twaki within our budget tondu na mucie gwakuri ungikorwo thukuma ciringi 10,000 wagiko budget 10,000 ungi budget 20,000 no urethie gukomberera na nikio thirikari irathie gakomba maroni irathie gakomba nginya treasury bill maroni ma bengi makagĩa goro biashara andu makaga kuoya maroni ukaga mbeca thiini wa circulation maundu macio mothe ni maratuma kugĩa na pending bill undu uria ungiratuma pending bill ciake ni kuri na kindu gitagwo donor fund county nyingi ni ifundagwo through donor fund ugakora ringi he donor wokite akiwithdraw say for example Trump ni arokire arauga USAID na mbeca icio nicio kagwika kaundu no ringi kuri andu mahetwo wira based on mbeca ciari ciuke nona mbeca icio ni ciagaguka koguo ni kwagĩa na that challenge na mundu ucio ringi akahaguka undu uria ungi na ni undu ungituika tackled at the national level ni micromanaging ya counties ukona national government irenda ku micromanage counties tariu twareheirwo nyamu cietagwo aggregation park gwitu uria gitwaro hara na Rumoro
na Narumoro kule no twaggregate nyeki tondu gutire mai magiruta indo ku ithuĩ tũngĩũririo tũngĩugire twĩkĩrwo mwareherwo project kia hinya mwero no nginya yakwo ira cost 500 million mukaenda ku budget thĩinĩ wa budget yanyu no tiyo yari priority yanyu ya Nyeri koguo national government no nginya ihe kindu gitagwo counties autonomy ya maundu mayo aikorwo mbeca nĩ iroka nĩ cirehe county tubangire ta county depends on our priority riu tondu twareheirwo nyamu yo hĩndĩ ĩyo Moses Kuria no wari the trade CS tukirwo twike aggregation hare na Rumo EMS tukiheana mugunda riu no manyumba makitwo na kamburu na ndirirateithie mundu na nĩ mĩaka 3 irathi gwika ate guthira no korwo twerirwo tuge kiria turenda tungiaugire tuge na mega dam ehe andu acio mai ma kurima tuone irio cia kuria na cia ku aggregate na uko ni aggregation tungiamikire hasagana ikorwo iri inter counties Kirinyaga Murang'a othe moke hasagana to integrate indo citu koguo maundu macio magapaira tukakaenda kuona pending bill so it calls for a decision very hard ya kuga twambe turugamie further development twambe tuhurane na pending bills nigetha tucokie bururi haria wagiriire no akorwo kiuga wega no ndarora mwena uri ungi standi wakorwo nĩ tũigua mheshimiwa ũrĩa arauga atĩ ũhoro wa kwamba kũrũgamia development no twathiĩ tawe kwanyu kaunti ya Nairobi ĩrĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũgakinya development gũtirĩ na mheshimiwa Wairagũ akiaria nake nĩ akorwo akiuga ũhoro wĩgĩmainie na gũthondeka committee irakorwo ĩkĩvetie karora twakorire mbeca cigana ona andũ mena ũyũ aheanĩte thirĩ wa mbeca cigana ona mekũrĩhwo na mĩtaratara ĩrĩkũ Nairobi nĩ kĩgĩthiaga na mbere Nairobi ngwĩciria nĩ ona makĩte mũno kũigua gwĩ kũndũ no nĩ njũĩ nĩ gũkĩrĩ Murang'a tondũ naku nĩ ũkĩroraga gavana wa kũndũ kũu mĩkĩre yake ya maũndũ na nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ ndũngĩũka kwambata harĩa igũrũ ũgatuĩke gavana ũtarĩ wathiĩ ũkamenya wananchi mendaga atĩ ndirenda kũhũra gĩtĩ gĩa senate kũrĩa gavana witũ arĩ no kĩu tigĩtĩ mũndũ angiuga atĩ tiga no gũthiĩ gwĩtia mbia gũtirĩ ũndũ ũngĩ ona kĩu nĩkĩo gĩtĩ kĩrĩa kĩraithi mũno kĩngĩhũranĩrwo ndaumĩte harĩa agoka ũngĩrora gavana ũyũ wa Murang'a rĩ gavana umire Kanjũra agĩũka agĩtuĩka mũmbunge agĩũka agĩthiĩ agĩtuĩka senator niwe wetagĩria county ĩyo mbia agĩũka agĩtuĩka gavana ũrĩa wa Nyeri rĩ nĩ mwarimũ arĩ deputy agĩcoka agĩtuĩka gavana koguo ngĩrora andũ acio rĩ ũgerekanie na ũyũ witũ waumire from nowhere gũtuĩka chairman wa rĩu nĩ chairman wa Jubilee rĩu ũcio ndĩ gavana ona ndigĩrĩte bunge kana ona ndithiĩte senate warĩa ngima nene gũgũkĩra njugi atĩrĩrĩ niĩ kamĩtĩ ya Nairobi ngwĩciria ĩrĩa nonga ya assembly na assembly thĩinĩ ũrĩa twĩ naguo ningĩ gũkũ Nairobi nĩ atĩ nĩ ũguo mheshimiwa ndagĩtauga atĩ gwĩ gĩpawa kĩngĩ kiumaga na harĩa igũrũ gĩga control counties rĩu Nairobi rĩ rĩrĩa ũronire Sakaja agĩturia maru araturagia maru nĩguo rĩrĩ ithuĩ Azimio rĩ tondũ nĩ ndĩ wa Azimio rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna MCAs aingĩ mũno koguo na gavana angĩaga gwĩka ũndũ MCAs mende kũmũingata Sakaja arabatara gũthiĩ harĩa he baba ũguo araturirie iru na heiru rĩngĩ gĩturagio rĩrĩa rĩtonagwo rĩkagera handũ ũguo akerwo wachana na hiyo maneno wachana na gavana koguo gavana witũ ndangĩruta wĩra ona tutira expect arute wĩra Nairobi rĩ yũnganagia kũringana nake araturie nĩ twakĩririe ripoti ĩrĩa rĩga kũheana we mwenyewe na kanua gake augire nĩ tũrakĩririe mĩrogotere ya mbia tũrarutire for I think 1.2 billion mũrogotere wa mbeca citũ na ithuĩ icio nĩ mbeca iria twĩrogotagĩra tũkwĩrogotera mweri kana Nairobi ĩna mbia nyingĩ mũno mbeca iria twahĩtũkirie budget ya last ĩno rĩu tũrahũthĩra iria tũĩ atĩ nĩ mbeca iria cia ibudgeteirwo nĩ birioni 42.228 ũnjĩre kaunti ĩyo nĩyo ndogu mũno no ĩ namba 37 kũringana na opinion na nyamũ ĩrĩa ĩrarutirwo ira nĩ Infotrack ĩ namba 37 ndĩngĩtongoria no ngĩrora mũno rĩ nĩ twambĩtie kũhĩtũkwo nĩ Narok it's not that andũ matiraruta mbia kana mbeca itirarogotwo gũkũ magoti kana gũtirĩ na mbia nĩ gũkorwo mbeca cioka rĩ ciĩna njĩra nyingĩ mũno iraingĩra kwĩ mũndũ ũraingĩrire hau mũthenya ũngĩ rĩu na manyũmba hakuhĩ 10 Rũraya no ngĩmwĩra onanie source of income ndangĩkuonia korwo no akuonie na atuĩke ũma
Angetuika truth man tari gathe wa Gachagua angekwira jiete Nairobi ngathi kugura manyumba kana ngaka. Nona. Na nikio turauga atiriri nikio ndenda gukwira atiriri guko na igithondekwo no ire ihuragirwo thimu ikerwo ndirenda mugiona ithuĩ nĩ ithuĩ tũtongoretie na mathirĩ no ũngĩrora mĩkĩre itũ ya governor tarĩu ũngĩnjĩra wĩra ũrĩa ĩkĩte rĩu rora bara ũrĩa ihana cia Nairobi ũrĩa gwatigirwo nĩ NMS nĩguo kũhana ona andũ mĩandĩkĩre gũkũ Nairobi gũkũ mathĩna marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno mĩandĩkĩre ya andũ ũthiaga ũgakora andũ ta 10 nĩ marita mweri ũyũ tuge for example ndirenda kũhunjia ũkabira tondũ ĩno nĩ national station TV station no urakora andu marita ya andu ta 10 agikuyu ugakora arĩa moka mari placeetwo ni acio na kuu ona tukinyite andu tukero tutiarehire tutiaheanire kura koguo ni kuga atiriri ungithi city hall ri ndakwira undu ungithi kwirorera suppliers ya reingi muno ni aria maragi uguo ndiraria no tungihota atia kumanini gutuma gitikiu gitiga ikarirwo ni andu amwe na witu kana ni andu turenda no tumaninire aria marehaga circulation yaga aria voters ingi muno ri no tumenyire ura tukumanina andu maga kurihwo pending bills matuike ni marora ni makuora aria angi ni mathamia ciana kuria irathomagira aria angi ni mambia guthama mundu raikaraga okorwo ni Karen kana raikaraga guku South B ukaigwa riu ni ambia guthama thi gwetherera kundu gwa guikara na guku Marĩira Murang'a ndangihota guikara Nairobi umenye circulation ni yaga na circulation ni yaga na mbeca ni handu iholdetwo bururi no haragana ngwire atiriri pending bill ni irehagwo Nairobi ugwire coin mwena uri ungi pending bill ni irehagwo Nairobi no irehagwo iriku irehagwo cia mawakiri tumacira tugathondekwo tondu nake na mawakiri ri wakiri ni guthi igoti-ini gucira na gucoka gutie kindu supply ire na supply ire miario kure igoti-ini na macira mamwe ri ni makubangwo no njuge without fear of contradiction ugakora okorwo twariha 2 billion mawakiri ungirumirira muno makiria 1 billion yuma ya kuriha 1 billion yuma kickback ungirumirira wira kuringana standards iria ciagire kuriho mawakiri koguo mathire maria marihagwo Nairobi maingi muno ni mama wakiri no cio koragwo uri ukora njoge ngwire horo cio urauga wa kamiti bado kamiti niguo thondekwo ri no mwaka ikorwo muthondeki ni mundu wiciritie muno akarora akona ni ndari na ona angikorwo niwe wathurirwe na ni arenda kaugi kangi kandu angi mangi muteithia kurora itondu na suppliers ya mwena umikora ni arenda kurora guhengere kana ndingihota gukuya Nairobi gukuheo ya Murang'a again Murang'a tha ici ri ona mugunda gako kana ke Murang'a ri ungithi system ni ugukona haria kari na ni ukumenya kana ni karire magoti kana gatirihite na muthuri uyu ni egukwira tondu ni tuthomaga kuringana na aria marathi na mbere wega tutithomaga na aria maragwa tariu ithu Nairobi gutire ngerekano tungiheana ngerekano ira tungiheana nene muno ya Nairobi ni akuga ithu tukoragwo twi swag masters governor witu ona ndamenyaga kiama kiria athurirwo nakio ona ndamenyaga manifesto ona ndamenyaga iria nduki na nikio ndauga atiriri na no ndiracokera haha tukwenda mundu urarora akamenya wonaga gukuriha thire waku supply te thirikari no menya thirikari guti mundu mutongu gwe thirikari aga gukuriha thire waku ni akuna guoko one ndukota kwigurira kamutu mwana waku ri ona matira akone akinyetie miaka iyo ya na hau kavereri ekunjeterera ajite nigetha one mbeca cia guthi kugura mutu na nikio turauga atiriri Nairobi ithuĩ nĩ tũgũcenjia tondũ twĩkunyĩte gũtũ tarĩu andũ aitũ mathire makirehe governor ũrĩa marehe rĩu nĩ ũcio maikarĩire na nĩkĩo tũrauga ithuĩ twarora tũrona mwanake ũcio wĩtagwo Babu Owino no gũka gũtũgũthĩra mũndũ ũyũ ona akorwo ũrĩa nĩ arasupportirwo nĩ Raila Odinga nĩ wega acio nĩ marasupportanire no Raila kura yake nĩ ĩmwe ithuĩ twĩna kura Nairobi cia andũ arĩa marakarĩte na mang'ũrĩkĩtio nĩ governor wa Nairobi mangĩhota kũrehe change ya Nairobi na maũndũ maya ma pending bills na kĩ ndukamaigua ndiraigua ndiwe kana uria mutwarana na Babu ndiraigua kimutindika muno handu hau hangi no ni tugukirikira tondu no urari na be ni turonie no urari na be mwe ira
utongoria wake wa constituency koguo ucio ni mundu approvetwo na akoneka ni mundu ungitongoria hau hangi no riu twathi na njira uri tuguthii uteti-ini nake tuhane ta turamwethera handu ha kwamba kwiyaririria tutikwamba kwaria icio no itukurikira makiria nigetha turore county ya Nairobi makiria gwathiria ati gakinyiria bill ina pending bills ya makiria ma bilioni 120 na tungirora mathabu-ini maingi county ya Nairobi niwe imwe ya county iria cikoragwo ikiamukira kigina kinene kuma kundu gutiganite no niki kiratuma makinye hau nitucoke kuria county ya Murang'a wauga ni mwathondekire kindu gitagwo vetting committee ya kurora mbeca inyu ni mwakorete mathire kuma thirikari-ini iria yariho nigetha muhote kuga ati ithuĩ twathire na mbere tondu gwitu gutiari na mathire ketuge atiriri na muthuri araciraga muno na muthuri wa kuria Nyeri tambe tuge atiriri o mani atiriri ti county nyingi igiaga mathire tukigira bururi tukigira thirikari twonire 2022 riria mbere ri atwakorire mathire okuo na mathire ma ringi ni mareho gukora maundu meri matatu marehaga matuma mathire ma moneke wabe tugire mu tondu wa corruption ringi na konda na andu kuofa ikuhe kuga ni tekiru taheanite iki nigetha tondu hena political ni kwenda kickback ni kuga ni da supply kiria thimiti kada supply mirio kana mboga kana kiria kingi no guo tiguo njikite haya ningi tombe tugia tiri ona ningi masapuraga idori ona no matusangagira kugena pending bills tayo mundu ni aheo wira ake barabara kana thondeke barabara mikire maramu ningi waheo ringi ni milioni 3 maramu uthondeke umigiriri na maundu maria mangi na time ni hetwo ri urikane financial year ri by 30th June tuko tukigira na financial year by 1st July another financial year no na wena wekero tenda ni one ekero gatheti-ini ri na watenda ri the time yako rutawiro kurikia na go submit your document ira submit document maybe my 25th of June nyamuno gini gicikarire thi nigetha irorwo kanigetha ringi kurifa nigetha toneka nigetha tondu beze gukinegerwo uguo no ndu ni atiriri aria makora nyamu ici ri uguo ni automatically yakinya mweri 1 July automatically ni pending bill ona supplier wenyewe ri ni maratuma pending bill cikorwo ciikuo taruta gwitu Murang'a ni twakamie na idea no tukiuga tugisemanya na governor ni turi MC na aria angi the budget committee enda turade wayo the finance committee na kundu kuria kungi tukarikana tukauga atiriri now we ona waheo tende no waheo ri ni jukumu ya MCA jukumu ya MCA uthie kuria kwa executive na ando executive na makunegira mugatiriri aria muoni tenda kuria gwakuri ni kama ukana Njoroge transparency okerwa atiriri ono wahirwo barabara ya gwitamara mukura Kinyona kura Gituge gwakwa na kuria kungi wanegwa namba cia mundu uyu ri wera ku MCA ri ni kumupressa nengoka hariwe tondu hena point itekwenda yure na ndirenda twambe tuthie kuria county-ini ya Kiambu county ya Kiambu niyo namba 3 kuringana na report ya county iria citongoretie na pending bills ina makiria ma ciringi bilioni 5 wero wa Mwangi muikari wa Kiambu arauga ati angikorwo ni uranyamukira mwe uranyamukira kuma itora-ini ria Karuri Gatundu ya Rũgongo na guku ndiragithie na mbere na gukiaraniria na aikari a itora riri na makiria gicigo-ini kia bunge giki gia Gatundu ya Rũgongo na kuri umuthi turakiaririria uhoro wigie murigo wa mathire maria thirikari nene na thirikari ya county ikiri namo kuri ene kandarathi na maria makoretwo magicungiriria ene kandarathi kigiriko kinene ona thengia ya ciraniro cia mahinda kwa mahinda ati thirikari ici ni cigukorwo cikikorwo cikiriha mathire maya na itakuria mari ngoro ngiaraniria na aikari guku nigetha matwire tukenjiriria nawe wanjiririe na marito maku no twire hihi thina uyu wa thirikari cia matura gukorwo citirehaga ene kandarathi mathire mao ri no uge ni ucungiriirie kigiriko kuri ene kandarathi na makaremwo ni kurikia tabarira cia ni njitagwo Jackie na thina uyu ni ukoretwo gicungiriria ona andu gukorwo ni magire na meciria mirimu ya meciria ona angi wakora ringi ni matahirwo ona angi magacungiriria nginya ikuo citekwirigagirirwo ona angi magakorwo nginya ni magire ona ringi ndwari matirehota kwihota miturire-ini yao uguo ni undu ukoretwo ukirehe thina thiini wa miturire ya andu aingi
Reke tukorwo tukiugua kuma kwi muikari ungi wa itura riri ria Karure. Thirikari mahinda kwa mahinda ni ikoretwo ikiranira ni kuriha ene kandarathi mathire mao. No uge thirikari ni yonanitie wiheani o wothe hari kuriha mathire maya na macungagiriria minyamaro iriko. Reke njuge thirikari ni kururetie na makiria county governments ni ciukururetie muno hari kuriha contractors mbeca ciao, na ndigũkũhitha thaa ici contractors ni matahitwo tondu mundu ucio athire akioya roni thaa ici gwake murango-ini uturaga andu aguka kumataha. Andu ani marwarire by the way, mundu ucio aturagia ndaga muhuko ni undu wake ni ahirwo wira ni thirikari, arute wira wa thirikari, agithia kioya ngombo, agithia kiruta wira no kirika no ni maregire kurihwo. Na nikio turoria ma governors, especially governors, ni meke mituke tondu mena mbeca ri ni magairwo mbeca kuma kwi the national kitty o ni mena own source revenue ni mahuthire mbeca ici kwamba kuri handu aya to ni maranyamarika muno. Aingi by the ona amwe marwarira, amwe ona ni ta gukua marakua ni undu wa stress iria ciumanite na kwa kuriho mbeca ciao. Ni ngatho ucio ni uge wa aikari a Karure Gatundu ya Rugongo magikiuga ati kuringana na uria maundu mahana aruti a wira a kandarathi ni magikoretwo makiri na guoya munene muno gukorwo magikirutithania wira na thirikari nene na cia matura amudhutha wa kuriha amudhutha wa kuruta wira wao ucokete gukorwo uri murigo na njoherera kurihwo marihi mao. Kuma guku Gatundu ya Rugongo handu-ini ha Inooro TV ni njitagwo Weru wa Mwangi. Nĩ ngatho Weru wa Mwangi nĩ twakĩigua ona mbeũ njĩthĩ makĩria makauga andũ nĩ marwarire na mheshimiwa nĩ akugĩte ũguo gũkũ studio nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩhwo mathirĩ mao. Nĩ tũkũrikĩra makĩria tũkũrora thĩna no wega tũkorwo tũkĩrora nginya kĩhonia kĩrĩa gĩkĩagĩrĩire gũkorwo na ikinya rĩrĩa rĩbatiĩ gũtacũkio nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ marathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo mũtwacokereria thutha wa kahinda kanini nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno. Ngatho mwiroreri twacokereria o ikereka ringi nigetha tukorwo tugitindika tukorwo tukirora ndeto igimainie na mathiri ma kaunti na mathiri maya no mo makoraga kwanyu mutekurutirwo wira na to twina atongoria guku ni megutwira hihi kiria mekite kwao na hihi niki kimarugamitie na mathiri maya o mari ta atongoria mamahutĩtie atia. Indi tutanamba gucokereria guku njetekirie twambe tutengere nginya kuria kaunti-ini ya Nyandarua tucemanie na Peter Mwangi. Peter Mwangi nake atwire muikari wa Nyandarua uge wake ni uriku na makiria ndeto ino irakihutania na mathiri makirikuo thiini wa county. Peter, mwaro ni waku. Thengi muno Kate Muthoni na ikua wa Mboci ndamwamukira wega ndi guku Mairo 4 guku ni wodi-ini ya Kirita thiini wa gicigo kia ubunge kia Ndaragwa na kuringana na ndeti umuthi igi horo wa pending bills na ni ndereti ikoragwo ikihatiriria andu ingi kuona ane kandarathi nio makorwo makiheo wira ni thirikari gukinyaniria tabarira nyingi thiini wa matura icigo ngurani na no makoragwo magiteithĩrĩria kuthondeka mieke ya mawira makiria kuri andu ingi na ngwenda tunyitanire na MCA wa wodi ino atutaririe hihi to nio macaguragwo na magicagurwo ni makoragwo makiranira kana makirira muingi maundu maria meguka kumekira no na ningi macoka ningi kuingira ene kandarathi makaheo mawira maya no ringi na ringi ni undu wa moritu ngurani ene kandarathi makaga kurihwo hihi njarie na MCA wa wodi ino mundu gwitwo Milka Wanjiru. Hihi karibu kwa Inooro TV tabarire ni uge waku hihi na turari maundu maya ma pending bills hihi ndie kana mamahutagia ta atongoria thiini wa matura. Thank you muno Mwangi na wa mbere nyambe ndimukaribishe guku na ngaribishe tabarire no guku thiini wa itura ria Mairo 4 na nindiracokia ngatho ni undu wa Inooro gukaga nginya gukinya mashinani na njuge topic yo muraria uhoro muthi ya pending bills ni topic irakorwo ikihutia counties na njira nene muno especially uhoro-ini wa mawira tondu ni ukumenya ithuĩ tũrĩ ta atongoria ni kuri maundu maria tubataire gwikira muingi ni tubataire gwaka mabarabara ni tubataire kumahe mai no turabatara kumahe basari ona akorwo ni turaigua ni ciri na githogothogo na ni tubataire guthondeka thibitari na maundu maria mangi ona agriculture na maundu maria mangi maingi na mawira maya marutagwo ni contractors tondu ithuĩ ta county assembly ni budget tuthondekaga tuka identify haria harenda hathondekwo ugathondeka budget ugekirira undu ucio mbeca nayo county executive eka implement ekahe ma contractors wira ucio hihi thina ta ucio urarituhia atia ukinyaniria wa tabarira cia muingi ni ukurituhia tondu riri angikorwo wira wa heano last year
nĩ mwaka mũgima ndũrĩ ũrathira rĩ ithe tuona nĩ kwaritũha tondũ wananchi arĩa marĩ hau makĩeherio nĩgetha wĩra ũrutĩke meterera mwaka ũngĩ mũgima nĩgetha wĩra ũcio ũke ũrutĩke koguo no tũhoe thirikari nene tondũ nĩ tũĩ nĩ mariricaga mbeca kũrĩ county government reke maririci mbeca icio in time na contractor aruta wĩra mwaka ũrĩa aruta wĩra akarĩhwo nĩ tũtige kwĩrwo atĩ mbeca citinarĩhwo cia last quarter anga gũtirĩ na mbeca thirikari-inĩ nĩ tũbataire gwĩciria na thirikari nĩ ĩbataire gwĩciria nĩ atĩ ĩngĩhota gwĩka nĩgetha to make sure nĩ twa deliver tu wananchi namba 2 Mwangi tukĩrĩkĩrĩria gũtirĩ na circulation ya mbeca tondũ aya contractors marutire mbia ciao mathiĩ maruta mawĩra mau no matinarĩhwo koguo mbeca ciao ciriona thirikari ĩrĩkũ ĩyo koguo thirikari ĩnyitĩte mbeca gũkaga circulation ya mbeca na gũkaga mawĩra tondũ contractor aya nĩo maheanaga mawĩra thĩinĩ wa county ĩno itũ thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Kate Muthoni na Ikua wa Mboci tũngĩhoha tũkinya hau nĩ ũndũ wa mahinda na kũringana na ũrĩa waigua kũringana na mũjumbe ũyũ wa Kĩrĩita nĩ atĩ thirikari gũcerithĩria kũrekererio kwa mbeca nĩ kũratũma onao makaritũhĩrwo nĩ mũrutĩre wao wa wĩra na kwaga gũkinyanĩria ciĩranĩro ciao kũrĩ mũingĩ ngũhoya nginya hau kuma gũkũ taũni-inĩ ya Mairũ-Inya gũkũ nĩ wodi-inĩ ya Kĩrĩita thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Peter Mwangi nĩ twakĩigua ndeto ĩyo na nĩ twakĩigua nginya gũcerithĩrio gwa kĩgĩna nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ndeto ĩyo thĩinĩ wa studio atũmenye nakĩo kĩrahutia atĩa mĩrutĩre ya wĩra na motungata thĩinĩ wa county no tũtanamba gũthiĩ kũrikĩra makĩria mheshimiwa he ũndũ ũkugaga ndakũrenga nĩ ngwenda ũrĩkĩrĩrie point ĩyo nĩgetha tũthiĩ o we wambĩrĩirie ũhoro wa vetting ya arĩa marĩ na mathirĩ ũtwĩre kana nĩ gũkoragwo na vetting ya rĩrĩa andũ maraheo kandarathi. Okay, thank you. Na nĩ wega andũ ũguo rĩu ndũgatũrenge na ihenya mũno rĩu tũkiugia atĩrĩrĩ ta kũrĩa gwitũ Mũrang'a rĩ nĩ ngugĩte ũhoro wa vetting committee na vetting nĩ wĩkaga atĩrĩrĩ wona twathiĩ mũndũ tondũ arĩa marakĩrĩimwo mbeca ciao rĩ tũkauga atĩrĩ ũkaĩ mũrĩa marĩtwa maheo nĩ ngũtarĩirie no thaa ici naguo nĩ atĩrĩrĩ nĩ harĩ ũhoro wa procurement act na maũndũ marĩa mangĩ mabatiĩ makandarathi kĩheanwo nĩ kũrĩ committee nĩgĩkoragwo kuo ya kũ evaluate kana kũrora wa mbere nĩ atĩrĩrĩ nyamũ ici okorwo nĩ tarĩka gĩceko na FMS nyamũ ya thirikari ona ũkĩheana hard copy ũguo maũndũ mothe marĩ mũtandao-inĩ mũndũ wothe ndakauga atĩ nĩ akinywo nja nĩ mũtandao gwitũ nĩ mũtandao-inĩ ũtaga wĩra wona waikia nyamũ ici rĩ kũrĩ kamĩtĩ ĩrĩa ikaraga harĩa thĩinĩ ĩkauga atĩrĩ rĩu thaa ici rĩ tenda nĩ twahinga mũthenya ũyũ gũka announce atĩrĩrĩ nĩ kahingũrwo mũthenya mũna ũrĩa ũkwenda gũka kuona ikũhingũrwo rĩ agĩũke yahingũrwo ciothe ikaigwo harĩa kona mũndũ wothe nĩ ciahingũrwo then hena vetting committee ya kũrora atĩrĩrĩ we rĩ wĩna KRA we nĩ wega kĩndũ kĩna wĩna marũa maya wĩna NCA 7 wĩna NCA 8 maũndũ marĩa mothe ũrabatara gwĩka rĩ nĩ wĩkĩte ikaigwo kando akũndũ kinyĩtie hau rĩ ikaigwo kando iria cia qualify rĩ ugakorwo rĩrĩ haha itana kũrenga rĩ he cũcũ witũ ũrerorera harĩa na hena mũrutwo umĩte thukuru na ena kanyamũ mũhuko angĩenda gũkorwo nake akĩenda kũheo kandarathi ici rĩrĩa rũgo ũhoro wa C7 C8 icio nĩ ndũ tatarĩria na njĩra nguhĩrĩria nĩguo ndakũra Mũrang'a tũkirie mbere maũndũ maya mothe no andũ makimenyithio NC7 nĩ National Construction Authority nĩ license ile heanagwo ni kuona categories kitengo kia kugatiriri we no wake nyumba teno ya ngorofa we no wake nyumba ya wira waku no uthondeke kabarabara kugiriri barabara we no wake darasha iwo NCA National Construction Authority ne heanaga maũndũ ma trateo ugo ni ithu ni ndikire mwena-inĩ ũcio ri nigo ndakiuga atiriri ni mako committee ne ori ni marora kana we ni qualified akwana hena thibitari rakwo thibitari ngine ya ngorofa 5 kana kira kingi uguo ni aikorwo ni ndina na marota macio uguo ri ndigikiheo gwaka thibitari hanga mũico ni atiriri committee no ikara thiri ni kiroraga no ucio wa qualify kana ucio wa hituka na mũyuthi gwitũ ni mũyuthi mutumia na mundu wina wathe wa mĩthemba yothe na rĩu mundu tena kuri gicikire open kuri mundu wothe kuri cia yuthi ni kuri cia atumia ni kuri cia andũ mena wathe na ithuĩ tukakiuga atiriri aku kwina andũ mena wathe na ona mũtumune huthite mbeca cia keri inyuĩ na inyuĩ mwana marathi maya mareta gũbobari
wera mundu akambire wira uyu nake mundu ni akirwa ambirie wira immediately na we MCA kana ho jugire MCA ukaheo namba ni ara afenti committee magakunengera namba ati ili twa qualify ni Kamau ni muthuri wa heo tendeno namba yake ni weno ona ni ndimwe tondu cio ni mundu ma executive wanengero batirire gitufarafara na tare twaka kura gituge primary yanengero Wanjiru na Wanjiru na kambuni yake ni weno na namba yake ni weno alie inake nigetha mutware ground na mwambiriria we wira ugu ni wira waku kukindo kimupush ukambiriria ri ni tumeraga ningi wona wacererwo ni gwika ni kurikia wira ri ona gona go pedi mbino weka atia no gona guthire waku kuruga mwaka uyu ndiria mwamunengera wira ri ni gweterera mwetagirira arikie kana ni murumagirira nigetha mundu mwe agithie ringi na ikiro akorwa ahetwo tenda ya milioni imwe mukamenya mwamuhete 500 mukariha mangi meri ma 50 mukirikiriria guthiaga atia riria tenda eno yaneanwo gwitu gutire mbeca uheagwo cia kwambiriria aca aria moka kuta wira wa tenda ritorũ dikena makuita wira gwakwa ri gutie mundu wa mbeca cia kwambiriria we ni wambiriria uthire mbeca ciaku othira mbeca ciaku nake MCA warikia hena cracks of work akumite kura county crack of work akokatirire kirathi giki ni waka uria ki engineer augite agakuhe marwa certificate ni warikia na ni ta MCA ri twi hamwe nawe tugathi kura kuri executive niga confirm uma ni kirathi giakwa ni kireku na momara wa maria mandiki certificate yandikagwo ri itikire haha uyu mundu agakirwa atiriri kigie karathi gakwa hari kura kwa account mbeca ni igwika atia ni ikuriho ni wira wakwa riu ta MCA na mundu ucio urute wira ucio tutindage kuria igotare biza koneta igoda mabungeri bunge ndwithia mathaa mothe lengi mathaa tugutera mane tuthia choose tuthia kinya 4:30 riu mathaa macio mangiri ndigogota guthi kufuatira mundu ucio the other days kuigoda thi macinani ri tutamanie kuria nigetha ri woneka wina horo ucio wa kufuatirira ri mbeca no ngi uri nengero na ningi ni moe kure executive tongi ningi mutu tukifuatirira wira akomatathi ni mega ri na crack of work ni confirm ni mega ri CC ura wa infrastructure ni confirm ni mega ri mundu na mbeca akagwika atia akuriho ni tugucoka turore riu hihi hagikinyaga ha agikorwo mitaratara yo yothe ni yarumirirwo tugagikora ati muico ndarihirwo mwecimu wa ndagita twikuria kaunti-ini ya Nyandarua ni twaigua mwecimu ucio mekwaragia na Peter Mwangi akiuga ni harakinya handu ugakora mitaratara ya uthii wa na mbere ni muraremwo ni gukinyaniria inyuĩ muri mabitha kana muri atongoria aria makiri kuria kaunti-ini hihi iramuhutia ati inyuĩ muri ta atongoria riria andu makorwo ni marutite wira na matirariho mbeca ciao Juge wa mbere ikuwa tugire foundation ya maundu maya mothe iranjiririe thiini wa budgeting tondu haria budgeting no ho nginya county ingiuga no ige na affirmative action ya kuga atiriri maybe a certain percent ya budget itu twambe to set aside twambie gu clear pending bills slowly by slowly na koguo hindi iria tweka uguo na riria mbeca cianyiha twage gwika development ni ugukorwo ki balance either utaithia andu na kumeka development na ringi aria marutire wira kumariha ni critical balancing act no jugire thina uria wiho ni atiriri wa mbere no nginya county ciambe cinyihie budget ciao ikorwo iri manageable budget nigetha matige ku exaggerate revenue yao nigetha mbeca cia kuigana mbeca ici ciothe iria irutitwo wira ni wamba kuikate kurutwo ningi tugithie gwika budgeting ino ya mwaka uyu ungi the first charge twagi kwamba ku allocate amount of enough kwamba kuriha wira uri rakiro last year nigetha gutige gukorwo tugipile this pending bill no guo niguo tuhotete gwika ta Nyeri tukahota gukorwo tukiriha pending bills ta riu iria irokire Nyeri ure gwitu gwire ni tondu wa challenges ici twina cio thiini wa kuririzo kwa mbeca ugakora mbeca itinoka ihinda riria riagirire koguo wira ukaga kurutwo on time na riu ta as we speak na no makwire ya icimwa wa Nairobi na Murang'a kwina cira wikuo ni undu wa donor funding na kwina cira wikuo ni undu wa maundu ma County Revenue Act tondu mbeca iria twaheirwo ni cianyihirio ta riu Nyeri ni yanyihirio 60 million
kuma 200 million assembly 60 ishige cioka executive governors marathi igoti koguo na stalemate icio ya horo wa kuhetukia mawatho maria magaidaga county operations ni ratuma maira meke koguo ni undu woguo tha ici ngwire as we speak most of the counties tha ici matihotete kwambĩrĩria mawĩra even 10%. Koguo ni kuga aiko ciro ucio gutuo by March next month. Koguo ni kuga mawĩra makwambia kuthie through procurement by April. Twina mĩeri iyo ĩrĩ. Koguo na andũ arĩa makuheo mawĩra macio ri most highly matirekia ona arĩa makũrĩkia matihota gwĩka atĩa kũrĩhĩka. Then gũgakorwo nĩ ũndũ wa ũgwĩrire ũhoro wa mbeca kwaga. National government igika budget rĩu ũkorwo nĩ 4.2 trillion harĩ mbeca iria ciukaga county 380 billion iria ciagĩkwo equitable share no magĩthiĩ gũcorrect mbia ikaha kũigana. Koguo ũrĩa mekaga nĩ mbeca ciagaga kũrelease on time tondũ mbeca cireleasagwo ũrĩa ironganio. Koguo towards the end of the year county ciothe ũngĩcithikĩrĩria nĩ icomplainaga nginya mitambo ya IFMIS nĩ ĩgwaga ndĩgwaga tondũ gũtirĩ internet ĩgwaga nĩgetha thirikari nene ĩbuy time ya kwaga kũrĩha nĩgetha tũhote kũrũga mwaka. Na rĩu rĩrĩa thirikari nene ya buy time ya kwaga kũrĩha rĩ ta rĩu wakorwo wauga tha ici kwĩna cira na ũngĩtuĩka nĩ ũgũtuithanio rĩngĩ mweri-inĩ wa kana nĩyo April mawĩra mũkambĩrĩria rĩu kũu mweri wa kana mweri wa gatano mwaka wa thirikari wambagĩrĩria kana kũhinga tũhingaga na tũkambĩrĩria June na July. Mbeca iria ciragĩrĩire kũruta wĩra ũyũ rĩ ciĩkagwo atĩa tondũ Wanjikũ nĩ ũkorwo akĩigua mbeca nĩ irokire na no wega ũkĩmũtarĩria hau cioka icereirwo rĩ cihutagia motungata ma county na njĩra ĩrĩkũ. Rĩu gũthiaga haha nĩho rĩu bad governance yũkaga tondũ mheshimiwa gũkũ Nairobi nĩ akugaga nginya leadership nĩ mataga no ũkorwo nĩ wallocate mbeca na irutwo no itinarĩhwo ũrĩa wagĩrĩire gwĩka na PFM Act nĩ ugĩte clearly you are supposed to reallocate mbeca iria to the same vote head nĩgetha mbeca icio ciũke cirehe mũndũ kĩ rĩu tondũ mũndũ ũngĩ na governor nĩ enda kũruta mawĩra mangĩ na kũu rĩ na rĩngĩ hena ma interest mangĩ nĩ ũkĩwe thirikari ma interest rĩ ikaga kũriarokotwo ikambĩrĩria wĩra mwerũ rĩu ĩgatũra espirega ũguo. Koguo nginya governance nĩ kũbatara na mũndũ ũkĩrĩ na wendo wa andũ arĩa marutĩte wĩra to kũrora haku we mwenyewe. Koguo ũrĩa mekaga mbeca cingĩaga gũtũmĩka ciagĩgũkwo balance brought forward mbeca icio ciagĩgũkwo gwĩkĩrwo in the next budget as balance brought forward na ciagĩgũkwo allocatwo back to the initial work ĩrĩa yaheanĩtwo nĩgetha mũndũ ũrĩa waheirwo wĩra na ndanarĩkia kana nĩ arĩkia na ndanakorwo arĩhwo agũrĩhwo na mbeca kĩ no sometimes ũguo tiguo county nyingĩ ciĩkaga ithiaga ikaallocate mbeca iria mawĩra-inĩ mangĩ meru tondũ wĩra nĩ warutirwo we wĩ governor wĩra wakĩrutirwo rĩ ũrenda kũruta ũngĩ nĩgetha ũtuĩke wa re-elected we wa re-elect ũgatiga mũndũ ũrĩa agĩka atĩa akiona thĩna. Koguo hau nĩho harendagwo nginya good governance nĩho ngugaga kĩrĩa kĩngĩtũma to avoid maũndũ ta macio nĩ kũgĩa na guidelines na mawatho mangĩhetũkio magũtuĩka atĩ ũhoro ũcio nĩ ũratuĩka implemented ũrĩa wagĩrĩire kũringana na watho. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa mawatho tugaga mbunge nĩ nyũmba ya icirĩro ona nĩkuo mawatho makoragwo magĩthondekerwo na inyuĩ mũkĩrĩ kũrĩa mbunge-inĩ nĩ mũrĩ na ũndũ mũngĩhota kũgĩa na gĩikaro muge maũndũ maya makoretwo magĩthiĩ 1 2 3 either mũkĩnyitanĩre inyuĩ mũrĩ mbunge cia matũra na rĩngĩ mbunge ya gĩbũrũri mũkorwo mũkĩrana haha hatikoretwo hagĩthiĩ wega tũgũcora njĩra ĩrĩkũ tondũ Wanjikũ rĩrĩa aikarĩte harĩa akauga nĩ kwagĩrĩire gũkorwo kwĩna mawatho na nĩ inyuĩ mũramathondeka nĩ amagĩrĩire gũkorwo makĩgĩa na gĩikaro gũtigĩrĩra okorwo nĩ mbeca itiracererwo okorwo nĩ mbeca ciagĩrĩire gũka ihinda rĩna nĩ iroka okorwo nĩ watho wa gũkiuga macini cia system cia thirikari nĩ iragwa nĩgetha icerithĩrio kwagĩrĩire gwĩkwo atĩa nĩ amagĩrĩire gũkorwo makĩrũmĩrĩra ndeto ĩno. Wa mbere ikuwa ngwĩre watho wothe ũrahutia county nyingĩ ũcio ndũrĩ thĩinĩ wa jurisdiction ya county tondũ ti county ya Nyĩrĩ ĩra-affectwo nĩ county ciothe. Koguo andũ arĩa mena ũigĩrĩrĩki nĩ andũ metagwo senators tondũ senator nĩ wohetwo ũigĩrĩrĩki wa kũrora interest
cia counties andu acio nio magirire gukorwo magithie ku draft laws iku guide devolution etha tutie kuraga devolution no riu thina uria turona ni atiriri competition iria thiini wa senators na National Assembly nio thina uria munene ni ukuona mara senators mahitukirie tuheo 400 and something billion yathi kuria National Assembly mararega marauga gutire mbeca tondu matirarora interest ya counties nyamu ino tureta road levy ya twenda KRB ya kihetukio yuke county National Assembly marathi maramehetukia ati agikurimina national so that competition onayo no ira heart devolution na igatuma tugie na maundu maya ma pending bill na maundu makao matari mega no in house uhoro wa budgeting county niguo ingihota guteithia mwambe muiguane ati the first thing mwarehero budget njeru ni kwamba ku allocate ongoing works na pending bills mutanathie to other new projects koguo mugikona governor ningi utaramuthikiriria ta assembly again ni mwaremwo ningi governor na maundu make enda gwika agauka akabulldoze na ni muwe uhoro wa assembly ni cia twikire weekend assemblies has been weekend kumo mishara kumo maundu maria mangi koguo akora nginya uhoro wa oversight ya assembly igakorwo iri very weak maundu macio makaga gukorwo mega na nikio nduraga njugaga no nginya neither devolution is succeed we must strengthen the oversight na niyo assembly itige gutwiga controlled at the executive ti governor agiuga MCA ndakuriho mangagia guthie mieri iri atari ariho nae mundu tari murihe no akiona ni akuhota no mukiri na hinya wa gucokanirira mwake yakuriho mwakiuga riu nayo wacokanirira bona ikua ri tuguthie direction ta ya kuria Meru direction ya kuria kungi bara itarathira na andu kuria ni marenda maundu mathina mbere koguo nikio turauga nginya county assembly no nginya heo autonomy ya mbeca ciayo ati MCA dararirai na governor nigetha maundu make mathina mbere noguo tungihota gu strengthen devolution tondu ni njuga devolution ni kindu kiria kiabatagia nekika thiini wa bururi wa Kenya tondu mugirora National Assembly national government thaici utiri maira maroneka kuria ground maundu maria turona ni farafara tumai tro borehole turathondeka kuthondeka arimi akahwa makongerera production that is devolution maundu maria marahutia mwana inci day to day activity nigetha hote gwikuria na maundu makoma magithina mbere Ngatho mheshimiwa ndenda tutengere ginya kuria county-ini ya Murang'a tucemanie na mwandiki witu gwitwo Joseph Wachira na kendra kirwo ni uhurite kambi mwena ucio nigetha ukorwo gitumenyithia uge wa muikari wa Murang'a na tukiri na mheshimiwa ukiumite mwena ucio nigetha tukiigue kuu kwanyu na maundu maikarite atia Wachira gikorwo ni uranyamukira mwaro ucio no waku Thegio nĩ ngatho ikua mwena Kate mwena ũcio wa studio na muthenya wa umuthi tukimurika mathire maria thirikari cia matura kana cia county ikoragwo namo kuri ene kandarathi iria ciũĩkaine ta pending bills thirikari ya county ya Murang'a yaingira ũguo ũndũ ũrĩa wa mbere yambire gwĩka nĩ gũthũrima mathire maria makoretwo kuo no ona itegũthathaũra makĩria no nyende kũigua kuma kuri ũtongoria wa thirikari ĩno ya county ũyũ nĩ mũnini wa speaker bunge-inĩ ya county ya Murang'a no nyende kuigua gwoka ni pending bills gũkũ Murang'a mukoretwo mũkĩrũa na ciate hihi thengiũ mũno ona Wachira ikua Wamboci na Kate nĩ njũĩ nĩ marateithua wega tondũ Gacũi wa Mũngai MCA wa Ũkĩhumbu na ni deputy speaker wa bunge ya Murang'a ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wa pending bills twakorire twambĩrĩria thirikari twakorire kuna pending bills ciarĩ cia makĩria ma bilioni 3 governor witu twaikara thĩ nake na bunge tukiona nĩ wega gucithũrima tuthũrime nigetha tumenye kana nĩ kũrĩ ciama na kana nĩ kũrĩ cia maheni tugithondeka kamĩtĩ ĩrĩa yathũrimire ũhoro ũcio na njĩra nene na out of kĩrĩa tuonire close to 1 billion nĩcio ciarĩ pending bills ciama na icio nĩ cianjĩrĩirie kũrĩhwo ti nigetha economy ritũ rĩgatuĩka rĩa gũkũra muthenya wa mũthĩ twĩ gũkũ kĩhumbu-inĩ nĩ hĩndĩ turenda gũkũria economy rĩa gũkũ tondu twina aikari a gũkũ aciari makĩria ma 2,500 aria turahe basari muthenya wa umuthi ino twita county basari fund na niyo turagaya na last week ni turakoretwo tukiheana inua masomo program mbeca iria twagaite tukaiga keheri-ini
cia kuhe top scholars aria makuma namba 1 kinya namba 10 thiini wa day school citu ciothe cia Murang'a no umuthi ta Kihubu-ini wodi thiini wa kigina kiria twasetire aside kana kigina kiria twaigire kando ya gutuika nikio tukugaira guku umuthi niguo twitite andu nigetha mahota gucokia ciana thukuru hanini hau ha pending bills ni ndaigua uga iria mwakorire na mukianjia guciithurima hihi thutha uyu itigarite cigana kana ni mwahotire gukorwo mukiriha ciothe tio turarikia kuriha ciothe toguo ngugite hau kabere pending bills icio twakorire twarikia guthurima ni tuonire iria ciama cia kurihwo na nicio tukoretwo tukiriha to tuonire tungiacirihire ciothe rita rimwe ni tu compromise maendeleo maria tukoretwo tugikana ni muyi Murang'a itu niyo ikoretwo igitongoria ta county iri erutite wira wega muno no riu kira twigire ithui anda thirikari no twigire tutikwenda go accumulate pending bills ona ya ciringi ona imwe twendaga kuruta wira na mbeca iria twarogota ni muyi ni twahingire miberethi ire yothe mbeca cioragira tukihota kurogota mbeca nyingi muno na tukiguithaniria turitikigira kuruta wira na mbeca iria turarogota koguo budget twamirumirira ithui tutire hindu tugukona pending bills nĩ ngatho ikua mwena Kate na nĩ waigua harĩa thirikari ya Murang'a ĩrũgamĩire guoka nĩ ũhoro wa mathirĩ kũrĩ ene kandarathi ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kĩhumbu-inĩ Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a gũcokeria mwaro niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira ntwagikwamũkĩra wega na njĩra njega kuma kaunti-inĩ ya Murang'a na twakĩigua ũrĩa kaunti ĩyo yakĩambire gwĩka na no taguo mheshimiwa gwĩtwĩrĩte kuoguo nĩ mũgĩthiĩte wega. Ndĩrona mũndũ gwĩtwo Lydia Wanjikũ Kĩnyua aranjĩra ngeithĩria Stanley Kĩmure Mwĩgereri aumĩte gwitũ Karatina. Icio nĩ ngeithi ciaku ciagĩtũmwo. Mũndũ gwĩtwo Wanjirũ wa Rũkwaro nake arakiuga mheshimiwa wa gwitũ kũrĩa kũndũ gwĩtwo kaunti-inĩ nĩ ya Nyĩrĩ yakiuga nginya ndĩrona eroreri nĩ moĩ nĩ inyuĩ mũkĩrĩ thĩ biũ na thirĩ wa mirioni 215. Aya nake ũyũ arakiuga etagwo Gacicio akira kinjira ngigeithie mheshimiwa kugo na ndo natigwo na thutha nĩ nyingĩ no ndona ngĩhĩtũkire o imwe na nderwo kaunti ya Murang'a mũgĩtanage andũ magagĩũka rĩu ndikĩũka nĩ kaunti ya Murang'a na Nyĩrĩ mũrĩgĩtaga andũ magoka gũthoma maũndũ marĩa maragĩthi na mbere nĩguo kaunti cikorwo cigĩthi na mbere. Ndagĩka ĩno mwĩroreri njĩtĩkĩria twambe tũikĩrio hanini nĩ tũracokereria na ndereti o ĩno. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wĩ ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mũthia rĩrĩa tũrakĩingĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩrora maũndũ o ũrĩa magĩthiĩte na makĩria marĩa marakĩgĩmana na mathirĩ ma kaunti nĩmo tũreta pending bills na no wega nĩ tũkũrora tondũ hihi Wanjikũ nĩ eyũragia kĩũria nĩ kũrĩ mathirĩ ma thirikari cia matũra na nĩ kũrĩ mathirĩ ma thirikari iria nene na mahutanagĩria ha ũgatuĩka thirikari cia matũra nĩcio irahinyĩrĩrio. Kĩmure reke njoke kũrĩ we tukirora maũndũ megĩmainie rĩngĩ na bureaucracies kana moritũ marĩa ma mĩtaratara ĩrĩa ĩgeragĩrwo we tarĩu we wĩ mwĩroreri wa thirikari cia kaunti nĩ gũkoretwo rĩngĩ ũkaigua thirikari itiratwarana na rĩngĩ governor matiratwarana wega na MCA matiratwarana wega na senator. Bara ici nĩ icũngagĩrĩria rĩngĩ ona mĩtaratara ĩno ya mathirĩ maya kwaga kũingĩrana ĩhana tarĩ mũherithanio. Mau nĩ maũndũ monekaga kũndũ kũingĩ na niĩ no ngĩaririe rĩu tarĩu ma Nairobi njuge Nairobi nĩ njũĩ maũndũ mau nĩ monekaga mũno makĩria. Agĩkorwo we ndũrĩ wa mũrengo kana ndũrĩ wa mwena ũrĩa hihi tuge for example wĩ MCA ũrĩa governor kana ndũrĩ kunda ngũtũme nĩ gũcemania na mathĩna maingĩ mũno na to ũguo wiki ona area yaku nĩ gũtuĩka victimized tondũ ũrĩa mheshimiwa ndagĩte kugĩte actually ona mheshimiwa wako ũrĩa gĩtugĩ nĩwe kwarĩtie kaũndũ ta kau atĩ korwo kanjũ no irekererio korwo no ikorwo atĩ nĩ ta CDF atĩ mheshimiwa nĩ aramenya gwake akorwo kana nĩ maraiguana na governor kana matiraiguana okorwo mĩbango ya gwake tondũ nĩwe ũĩ ũhoro wa bara cia gwake nĩwe ũĩ ũhoro wa ECD cia gwake nĩwe ũĩ kũrĩ mathĩna kũrĩa marokĩra okorwo onakorwo matiraiguana kana nĩ maraiguana nĩ ekũhota gũtwarithia program ya gwake na andũ arĩa mamũheire wĩra tondũ andũ mũndũ ndethuraga nĩ gũthurwo akoragwo athurĩtwo na gwĩ karĩko karĩa mũrĩkanagĩra. Governor nĩ augire maũndũ make for example nĩ gũkora tarĩu for example gũkũ Nairobi ithuĩ nĩ twathurwo na kĩama tofauti na kĩrĩa kĩa governor nĩ ũkuona nĩ kũragĩa mathĩna ma kwenderera mwena ũrĩa ũngĩ
as opposed to gicagi no makorirwo ni governor we mwenyewe na MCA mataraiguana na nikio oro no gicoka kuria counties ici cia aheshimiwa aya ngauga atiriri kuma governor mao ri gwiciria ni makuokete makamenya mundu uria ndirahinyiriria ni undu wa kwaga kuiguana na MCA ri uria niwe wathurire na kurere ni ndahoyaga yari ya governor ndiari ya MCA uria nake MCA heirwo yake wira wakwa ni ngorio thina uria ukaga ni ati governor ni kwenda okorwo ni mundu ta Ndagita mheshimiwa wa kuria ni Kirimukuyu ni kwenda kumucokia thi ni arenda kumunina ona ni kwaga kuheana ona gwake ni gukwa kuheana mawira na muno ri tariu uyu ni second term no akorwo akenda kwambatira na hau hangi na hau rugongo itondu gutikire mundu gituraga handu hamwe itondu onawe ndu ko gikinyete Big G to gakia bata kana rami ni ukambata ihinda ria kinya ria Ngai no riu ugakora agikorwo mena mbara ri ni aramuhura but you see kuria kwao ri governor aogwiciria maroraga matura kuringana na uria mundu arenda kana project iria ciagire gwikwo kuo ugu gwitu ni turi mathina ona ringi ugakora toguo mheshimiwa arauga ringi ni muguthi na contractor ucio wathi gukikira kirore ni arikitie wira no tondu matiraiguana again ugakora ere ni kurangwo na hau hatiteithagia tondu mathire meguthi na mbere na kuongerereka unnecessary hari mundu rutete mbire hura bisha mundu ukombeire thirikari o uria ngugite thirikari ni odongo so mau ni mathina magirire kurorwo muno na mekuo na ngirora muno matimanaga na atongoria ya kirathi giki giathi mumanaga na kure iguru ugacoka ukarora na riu tenda icio igoka kuheanwo ri agikorwo maybe aria maraheana mena interest ni kwaga kuheo uria no qualified kana uria wagirire tondu kwina mundu wina interest na project iyo ni wahutia handu hega tondu bara ici ni ikoretwo igithi na mbere no riu to ni kuriki turarikiri ndi kwenda tucirikire makiria to ni kihonia riu ningi turetha tobe tuthie kuria gwaku utwire riu kihonia kia maundu maya ri na njira nguhi muno ri niki tugwika atia pending bills ici ikinye muthia tutige gukorwo na mathiri ati turakiigua toguo mheshimiwa akiugire kwina andu nginya me thibitari ugitwiraga kuria kwanyu kuikarite atia okay nego nyambe jugia goro pending bills kwitore jugire thina ni ucio wa mbere contractor we mwenyewe agatuika ni ndiri muno kinya gwaka gwitu ni twagirire na turekanire kinya muthenya wa muthi ati wona waheo wira ambiriria wira na wona wambiriria wira ri tiga kuhitha MCA ndeke muko niko mwe nake akwa nigetha ndaroka go control wira itu ni ku oversight wira itu na ku registrate na ku represent ucio ni gwira witu ogwigwa de hara thiini ri ni nugumira wa njiko ura wajagurire kirathi kiu ni giake we woka wake nigetha kiu ni giake no ri naguo na besi yakuri na no gena thisi rugumire itigakiure na niwe gituma ciure we mwenyewe to riu ri ni waka kirathi giki ndwenda kunifofu no ni twarekaniria atiriri hingo cio de kuta wira uyu ri ni ngwenda kufuatirira project yakwa ikinyite ku tondu menya no nginya ngacoka niga kwa waji kuringi twenda mwire ngicaria kura ngimurate niga mwakira kirathi giki nigeka na mundu maria mangi uguo ni jukumu yakwa ni ndacagurirwo contractor ni mwanya ni jukumu yakwa thinde mu pushire thie push arikie wira na ihenya na ni ndikumutunia jake nyingire niga jake mundu maingire ngathio kuga make sure nake ni ariho nigetha kinyura riu ta wira wake ti wira wina githigithani ni wira mwega tondu hauta wira akiriha gucu the issue ni twikirite hinya muno the vetting committee na procurement committee acio mutaga wira na neki gwitu no corruption no yage ndikwa ndikioneka gai kama maybe 5% or maybe 2% no ura kwenia atiriri ithwe contractor yuri aharia mako mari procurement ni mamenyaga MCA ni matuika involved na maundu mana mothe mathe na mbere kuria ugo corruption kwitu no ikorwe kiaga na nika make sure niwe mureni areho tukae ka mwisho ninguka gukuhe ndagika imwe ya kurikiriria ya kugira andu horo tondu ndirenda tuthie kwi Ndagita atwire nake kihonia niki na ndagika ta igiri uguo tu tumenye kihonia niki tugwika atia mathiri maya mehere county-ini citu kihonia ni ati budget no nginya ciambe factor in pending bills na ongoing work na budget itige gukorwo over exaggerated
Number 2 no nginya county cihote kugĩa na innovation ya kuongerera own source revenue nigetha ma expand base yao matige gũtuĩka over reliance na national assembly, national government. Number 3 no nginya twĩtĩkĩre gũkorwo twĩna national assembly na senators mararora interest ya devolution. Matige gũkorwo makĩenda marenda kũnyihia mbeca cia devolution metha mbeca ikorwo irĩ nyingĩ mwena wa kũrĩa national government. Then gũkĩrĩ na ũkorwo ũngĩ ũragĩthiĩ na mbere ũhoro wa interest atĩ ũtaneanĩte kĩndũ ikua ona nyamũ yaku ĩkinyĩte ifmis nginya ĩtigĩrĩirio kũhũrwo batoni ĩkĩrwo o andũ arĩa me officers akũrĩa accounting officers a thirikari amwe nĩ a bit selfish ati failo yaku ituraga harĩa tondũ we no waregire kũrehe kĩndũ mbũri haha nyamũ yaku ĩgoga ĩgaskipo ĩgatũraga ĩrĩ pending bill. Na ningĩ ũndũ ũngĩ twagĩrĩire gwĩka to avoid spending unnecessary. Ta rĩu ũkaigua atĩ andũ mathire kũrĩa AU delegation ya bunge ingĩ no mbeca cia thirikari, mbeca icio nĩ nyitwo irengwo ciĩkĩrwo irehe pending bill nigetha tume irima rĩrĩ tũrĩ na nigetha maũndũ makorwo me mega. Thank you. Kĩanguongerera ndagĩka ĩmwe tu ugĩre andũ aku ũhoro. Thank you mũno na nĩ ngatho harĩ andũ a Kĩrĩmũkũyũ na Mathĩra na njuge no tũthiĩte na mbere na kũruta wĩra na niĩ ngwenda kwĩra andũ a Kĩrĩmũkũyũ interest yakwa kwa ihinda rĩrĩ nĩ kuhakikisha nĩ twagĩa maĩ ma kũnyua na maĩ ma kũrĩma na nĩkĩo tũrera andũ manyitane ta community kũrĩa tũrĩ tũgĩe na community driven project nĩ tondũ solution nĩ nyingĩ to thirikari ingĩtũrehera nĩ mũndũ aikare ũrĩa maikaraga magĩe na solution marute wĩra wao na ithuĩ thirikari tũke to participate na tũma facilitate. Ũrĩa ũngĩ ingĩkuga nĩ tondũ siasa cia kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ na Mathĩra no igĩthiĩte itarĩ njega na tũka appreciate governor witũ nĩ tondũ pending bill na governor wa Murang'a ũrĩa represent nĩ MCA haha nĩ kuonania ona andũ arĩa tũrathura gĩthurano gĩkĩ kĩroka makorwo marĩ andũ ma understandĩte wĩra wa thirikari tondũ andũ marauma na gũkũ Nairobi atondũ mũndũ nĩ agĩa mbeca nyingĩ agoka agekĩrwo harĩa na gũtirĩ training ĩthiagwo mũndũ agĩũka gwetha gĩtĩ mũndũ atrain gwaingĩra gĩtĩ wakora mũndũ nginya ndoĩ ũhoro wa thirikari ndoĩ pending bill nĩ ndũ ndoĩ mĩcara ĩrĩhagwo atĩa agoka aga confuse thirikari tũgatũra irima rĩu. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũgĩka siasa tondũ ta gwitũ ikua nĩ njũĩ gũkĩrĩ na siasa nyingĩ mũno nĩ mũkũĩ tondũ rĩrĩa deputy president ũrĩa twathurire atuĩkire wa kũimpeachwo na ithuĩ tũtiatũmĩte abunge aitũ makamũimpeach andũ arĩa mamũimpeachire rĩu tondũ nĩ marahũrwo kũrĩa ground wĩra wao macokanĩrĩirie njama atĩ mũndũ athiĩ kwaria handũ nginya nĩraikĩrio mahiga ikua ngwĩre Sande niĩ ndĩrarĩ kũrĩa Sande ũgĩtiriha rĩu ngĩtiriha na tũkĩaria na tũkiuga maũndũ marĩa tũrenda ta ithuĩ Mathĩra no mũtongoria ũrarĩ kũu arandĩkĩra njama anake grupu abangĩte ngiuma hau ndĩraikĩrio mahiga. That is something we must condemn nĩ tondũ ũtongoria no nginya andũ makorwo na tolerance tondũ mũtongoria athuragwo nĩgetha aerwo nĩ eka ũru agetĩkĩra nĩ eka ũru nĩkĩo tũrera nginya thirikari itũ twauga maũndũ matirathi mera tũtiramĩthũra turauga maũndũ marekebishwo nĩgetha maũndũ makorwo me mega. So ngĩkiuga nĩ ngatho na ngageithie arutwo akwa kũrĩa Abadia Technical College na arutani na aciari othe na tũthi na mbere kũnyitĩrĩra Gen Z aitũ meke technical courses tondũ kũu no kũ mangĩona mawĩra na mathondeke mawĩra mao. Asante sana ũcio tagwo Mũrĩithi Ndagĩta nĩ wathurĩtwo kũrĩa Kĩrĩmũkũyũ wa thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Ndereti ĩno nĩ nene no ngũmwĩta rĩngĩ nĩ tũgwetha ihinda tũrĩkie. Elijah nĩwe ũrani direct anjĩra nĩ akũhe ndagĩka ĩmwe tu uge ũhoro. Mbere ngwenda gũcokeria ngatho andũ nyambe ngĩcokeria andũ akuitũ kũrĩa ngiumĩte gũkũ gwĩtagwo banga-inĩ nĩ Starehe andũ akũrĩa Kawosh andũ akũrĩa Kichaka na Juja Road Estate andũ acio othe ndĩmere nĩ thengiũ na nĩ njũĩ nĩ marerorera na nĩ manyitĩrĩire wega na no tũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩrĩra. Njoke njuge niĩ ndĩta nĩ ngwenda kwĩra rũrĩrĩ rwitũ rwa Jubilee ithuĩ nĩ gũkoretwo gũkĩheanwo mixed signals nĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ maybe rĩngĩ nĩ Secretary General kana atĩa ithuĩ tũtirĩ tũratua matua ta kĩama atĩ tũrauga tũga support candidate fulani no njuge atĩ andũ aitũ no mũhaka tũrore harĩ andũ othe marĩ na harĩ andũ othe mekũrora na nĩ tũcokagĩria president witũ ngatho former
Uhuru wa Kenyatta uria waritaire tukauga andu matige kumuigirira maundu maingi Jeremiah Kioni atige kuigirira Uhuru ni arauga anga kwina ng'ania kwina Matiang'i kwina Kalonzo riu tutukanirwo andu makarigwo ni kumarorete tondu ni mwirirwo ni Matiang'i ni mwirirwo ni Kalonzo ni mwirirwo anga no njugi atiriri ngirikia andu aitu a Jubilee ni twinyitetie na ni twina mubango ithuo na taba chairman mothe ma Nairobi ni turathiete kuria gwitagwo wa Munyoro tondu turathiete ni undu no muhaka andu aitu tumenye Nairobi gitu igukorwo eri hana tutingithi turi iki tuguthi twi hamwe koguo Ngai witu amurathime amuhe hinya na amuhe ugi na unjitikirie tu ngeithie andu eri metagwo Eric Mucina ni MCA wa kuria Kirugoya na njoke ngeithie Jasper nake ni murata witu wa kuria Roy Sambo Jasper tukurikiria hau he Jasper no turigia na kanya na maitu wa Ngoi no moka ngeithie maitu wa Ngoi maitu o hari ari nyina wa Sophia ya kurathime ucio wa Ngoi ni undu wa ida thank you ni undu wa maitu ucio etagwo Stanley Kimuri ni muikariri giti wa kiama kia Jubilee kuria Starehe ndagika iyo imwe tu yatigara ni yaku ni muranuthu ni imwe tu kengiaria njuge imwe tu ndi ndigweta ringi thengio andu agituge kuria githuritwo ni ngucokia ngatho muno ni tondu wanyui na mo makinyambe njokie ngatho tondu wa huri biashara gituge nduka-ini turarekanire muingire thoko-ini nigetha hote guthondeka barabara ndimikire kamburu na ni muhe kopa ni mwitikirite tukanyitanira uguo Ngai witu amurathime niu muthi na ndahire ciana basari ni we njugi uguo gutire mwana itahete basari mwana wothe wa day school wothe ndamuhira gukuneka kanyamu kanini uguo na riu muthi ndoka kundenda guthi kuria mihuti ugadwa mihuti munjeterere yoga guthi kwika githiro no kuria mwana wa mihuti dispensary kundirakire muyete ndoka ku ndamana ukadoka ku directire na njoke ndi mwire munyitire uguo munyitireire na coke tugia tirire gituge no nginya yambatire na no nginya thie na mbere na tondu mwahire kura cianyu mwitike turigume hamwe na inyui na tutayira turaruta na niu ni ngora na program ya njugi uguo ni ndutaga gwitu kwe nyumba nyingi mo cia ndoro thia na mbegi kagira andu nyumba ngauta nyumba cia ndoro na nyumba cia mabati ku karingi hota gwika no tia account icio ni mbeca kwa muko na ngigwatire umwe irathi kuigura nyumba rucio ni gathi kura Wambwe hingure nyumba imwe njakire mutumia ungi mwandigwa njakite nyumba 14 na no njugi andu mateithie kira kugeta matura manyu niga tuhota guthie na mbere andu agitu tunyitanire na ngeithie na tonda ngeithie mami waithira muri kare wega ngwitikira windu maitutu thengio muno ucietagwo Mheshimiwa Edwin Wairago no akuma kuria Gitugi ni kaunti-ini ya Murang'a hindi engi ndamwita ngamba kureka mwambiriri ciakwa nyu tucoke turikarikire no ni undu wa mana ni ndakena ni mweka wega ni guka nigetha tuhote kwararia Wanjiku uria wakimuthurire na uria tumite mukorwo bunge-ini nawe Wanjiku ni ngatho ni gutua ceceni ya Inoro ceceni namba imwe ceceni hotani ni njitagwo Ikua wa Mboci na nginya kiumia giukite ugena wiroreri mwega riu gutiga moko-ini mega ma Gathoni Wanjihia nigetha nake akorwo agitutamburukiria mohoro maria tukiri na guku kwa Inoro ndugathii uri mutambo Mungu gota kama uri ugagatita guku kuma gwa